Shikamo, marahaba. Shikamo, marahaba. Salam, salam aleikum. Salam, salam aleikum. Wa alaikum salam. Na nilikuwa nimewawarn. Shua, shua. Jambo mama Afrika, jambo. Jambo mama Afrika, jambo. Jambo sema si jambo. Jambo sema si jambo. Shikamo, marahaba. Shikamo, marahaba. Salam, salam aleikum. Salam, salam aleikum. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Habari ni nzuri. Habari ni nzuri. Afrika hakuna noma. Afrika hakuna ngori. Kenya tuwapenda amani. Kenya si ya vurugu. Tembea, tembea Afrika. Tembea, tembea Afrika. Karibu, karibu, shafika Afrika. Karibu Kenya. Karibu, karibu, shafika Afrika. Karibu Kenya. Abiri basi bukinya esi pesi. Abiri basi bukinya esi pesi. Ho ho. Mombasa, Mombasa raha. Mombasa, Mombasa raha. Nairobi mji mkuu. Nairobi mji mkuu. Nakuru Eldy Kericho Kitale. Nakuru Eldy Kericho Kitale. Kisii Kakamega Bungoma. Kisii Kakamega Bungoma. Webuye, Webuye, Kisumu hadi Busia. Webuye, Webuye, Kisumu hadi Busia. Tembea, tembea Afrika. Tembea, tembea Afrika. Karibu, karibu, shafika Afrika. Karibu Kenya. Karibu, karibu, shafika Afrika. Karibu Kenya. Abiri basi bukinya esi pesi. Abiri basi bukinya esi pesi. Ho ho. Afrika, Afrika yangu, Afrika, Afrika yangu, sitakuacha Afrika, sitakuacha Afrika. Afrika ni mama, Afrika ni baba, Afrika ni mama, Afrika ni baba. Ndugu zangu ni Waafrika, tuishi kwa amani, idumu kama zamani. Tembea, tembea Afrika, tembea, tembea Afrika. Karibu, karibu, shafika Afrika. Karibu Kenya, karibu, karibu, shafika Afrika. Etagwo Holy Lion. Abiri, Aruru itagwo tembea Afrika. Abiri basi. Atembea Afrika. Arwakinya ndagĩka 32 icio nĩcio ihĩtũkĩte rĩu. Ihĩtũkĩte thutha wa thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Good evening. Nĩ twakũgeithia hwaĩ-inĩ mwega. Nĩ twakũnyita ũgeni, tũcũacũe twĩ hamwe o nginyagia mathaa ma thaa 1 hwaĩ-inĩ. Happy new month to you. Jambo mama Afrika, jambo. At 22989. Jambo mama. Inoro KE. Njuguna Irimu official na of course Karwimbo. Kũu nĩ gatagatĩ ga kũrĩa ũgũtũkinyĩra. Ithuĩ tũigue wega mũno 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 mũno. Tũgĩcũacũa tũrĩ hamwe mũthenya mwega wa Feel Good Friday. Harĩa ũngĩkorwo locally na internationally, Jambo mama, you're welcome. Jambo. Gũkũ nĩ kwa Inoro. Jambo mama, Tarĩki 1 mweri wa kanana mwaka wa 2025. Masi jambo. You're welcome. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Njĩtagwo karwĩmbo mũkũrinũ ndĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Jambo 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 jambo. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Ai. Eh, no kũgũgũnwo nĩ heho. Ai, ai, Kiugo nĩ kwaheha. kiugo kĩu nĩ kĩhũthagĩrwo mũno nĩ Jeff Mũnga kwanja rĩrĩa andũ matharĩirio. Ai. Nĩ augaga maraire makĩgũgũnwo nĩ maraire heho. makĩgũgũnwo nĩ heho. Arĩ tugo Jeff okaga natuo rĩu tugo kũgũgũnwo nĩ heho, Ai. kũhĩnda njohi. Jambo, Nĩ Mũnga. Ai. Icio nĩ ciugo ikoragwo ciũmbĩtwo nĩ Mũnga. Ai. mara, Rĩu rĩ, ũmũthĩ nĩ kwaheha kidogo. Ũmũthĩ rĩ, Ngwĩciria gwacenjia kidogo ma afternoon. Ma afternoon nĩguo kwaiguĩka atĩrĩrĩ, in as much as riũa rĩtirĩ ho rĩ, rĩtirĩ visible rĩ, rĩratũrĩkania matu. Na nĩ na gũkũ Nairobi mũthuri. Tũgakinyĩrwo nĩ ndihũ. Nĩ na gũkũ Nairobi. He, na gũkũ Mũrang'a rĩ, mũndũ ndarona haha. Abana. Ũrathiĩ ũgakora mwagũthana na mũndũ ndu. Kwĩna nduma ya mũthenya. Nĩ ũndũ Nduma wa nene kĩbii. we, nĩ ũndũ wa kĩbii. Na kũrĩ andũ magĩtaga kĩnundu. Kwanyu mũgĩtaga atĩa? Tũgĩtaga kĩbii. Na kũrĩ angĩ mawĩtaga thatũ. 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 Thatũ ĩni. Thatũ ũra sound ta rugarĩ. Ehe. Thatũ rĩu nĩ ũcio ũcio nĩguo thatũ. Nĩguo ũcio. Na nĩ kũhehu piũ piũ. Yes, yes, piũ. yes, nĩ kwaheha kidogo. Haya. No ningĩ rĩ, Ha? Heho rĩ, ĩrĩa ĩkuo rĩ, ĩkinyĩte ya kũraga andũ. He, ta ithuĩ rĩ, andũ arĩa makoragwo na twĩrĩ rĩ, Tũtwĩrĩ. tũtiroma. Tũtwĩ. Tũmenyereri tũtiroma. Ehe. Either wage gũkahũra kana ũcokere. Ĩ. Mũndũ arakoya ũguo na ũigũ wako agekĩra rĩ, ndũrĩ ũraikarania na mũndũ matatũ-inĩ ũkona agĩtoga. Shikamo, marahaba. Ũkemwĩhũgũrĩra ũguo Ĩni. wamũng'ethera rĩ, ũkona ena kaũndũ ahana ta aranyua gĩtundu. One tarĩ na gĩtundu. Ĩni agĩcoka gũkĩra ũkona nĩ atigacora mapu gĩtĩ-inĩ. Ũrĩa gũikarĩire. Ĩ, mũndũ nĩ aratiga. Koru mũno ge kahehu. Karĩ kahehu rĩ. Ndũĩ ndũĩ kababura na hehu, tondũ ndĩrĩ indirect contact na mwĩrĩ. One. Rĩu korĩ nĩ gegũkũheia mũno. Ona ndũgũgĩkũnjara mũno kũigua heho nĩ ũkũinaina. Kenya, Mũndũ rĩ, Ĩ. harĩa okĩra rĩ, kwanja itĩ ici cia mbathi ici ici cingĩraga na rungu rĩ, mũndũ nĩ aratiga athondeka kĩndũ kĩhana kĩmamo. Ona na haha harĩ mũndũ nĩ ũrona kĩmamo gĩa thungura. Aca. Nĩ ũrona kama nĩ ũrona kĩmamo ga kiugũ thĩiniĩ kana kũu. Kana kũu. Kana kũu nja. Gĩthaka-inĩ. Nĩ ũrona kĩmamo. Handũ hamamie wega, handũ hande. Ĩni gathungura rĩu nĩ mũndũ nĩ aratiga anda handũ na tũmaĩ ũguo. Rĩu kĩu nĩkĩo gĩtagwo kĩ kĩmamo. One hũ. Rĩu mũndũ nĩ aragĩthondeka kĩmamo. Rĩu gũtikĩrĩ na ũru ũngĩ tiga nĩ heho Nĩguo ĩyo. Nĩguo. Nĩ nyuma o kũrĩa gũgwĩtwo Mũrang'a Mĩoro. Nĩ tuma kũhurũkia rĩ, mũthuri ũgwĩtwo Mũcembe, ũrĩa rĩu ithe wa Joeli, Joeli wa Global Events rĩ, nĩwe wĩtagwo Mũcembe. John Mũcembe. Rĩu nĩ ngiumwo kũndũ gũgwĩtwo Mĩoro kũrĩa Aberdare thĩiniĩ. Baba we nĩwe wĩtagwo Mũcembe? Nĩwe wĩtagwo Mũcembe. John Mũcembe. Rĩu nake Joeli tũtikĩmwĩta Joeli Mũcembe. Rĩu nĩ ngiuma kuo. Ndagĩcoka ndacoka na mũciĩ ũyũ wĩna ageni na we nĩwe uma Nairobi ĩno na ndũkũnjĩra nyume tene. Tauga biũ. Kaĩ haha State House hatakiuma na jamu nene mũno, nene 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 nene, kuma na mapresident maigana ũũ na gũkũ. It is true, especially mafoma. Maboma nĩ maracirĩra ũhoro wa kũrĩa rĩrĩ Kongo. Maracirĩra ũhoro wa Kongo. DR Congo. Nĩ maretha thayũ bũrũri ũcio. Amu narĩo ritho rĩ, rĩkĩrĩragia kĩ? Rĩragia iniũrũ. Iniũrũ. Rĩu former president, His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, nĩ auma kũu. Na ngwĩciria nĩ agũkinyĩte mbere ya mapresident marĩa mangĩ. Na ndũĩ mũcemanio ta rĩu Tondũ ona nake ũyũ gũgĩũkaga ekuma o hakuhĩ. Akumago Ona agũkiumaga hakuhĩ ha. Ithe to rũgiria rũgĩra hau. Ndanoka mwena wa bara. Ithe to kũhungura hungura ingĩra kũu thĩiniĩ. Atakungo hau ithe gwake gũtikĩrigainio na hau. Rĩu rĩ ũrĩa wonaga gũkũ tũgĩũka mũcemanio ũgakora tũkwĩrĩtwo tũkinye thaa 5 ũgakora thaa 4:55 kwĩna andũ amwe akinyu na harĩa angĩ marĩkinya 5 na ndagĩka 5 nĩgetha nake Jeff agĩkorwo meeting to order ĩna ndagĩka 6 rĩ ona gũkũ noguo kuma na hangĩenda kũrĩ arĩa magũgĩkinyĩte in good time arĩa angĩ nĩ ũndũ wa kajamu ũkona mũndũ nĩ amisi na ndagĩka 2 na hĩndĩ ĩrĩa twakinya we nĩ ũĩ ndeto iria tũkoragwo nacio mũcemanio-inĩ. Andũ nĩ mambaga kwarangia. Andũ nĩ mambaga kwarangia casually nja wa kĩrĩa gĩtanyĩtwo thĩinĩ wa mũcemanio na mũgacuka mũnene kidogo. Ndeto cia mũnene rĩ no cigwetagwo nĩ wĩkoraga ũkĩrung'a igĩrĩ ũrĩa arakũimire rũtha. Na kuna kuna ona ni kũhenania ũrahenanagia rĩu we ũrageria kuga nũ ũrakwendirie atĩ nĩkĩo ũtanaheo kĩ andũ ũtanaheo rũtha ũtanaheo rũtha mũgakĩarangia tũ story hau akorwo nĩ tawe rĩ ũgũkora rĩu tũrĩ niĩ nawe na ndĩitũ aihũra tũkiuga ũrĩa rĩu hĩndĩ ĩrĩa niĩ twekaga kera na Njũgũna rĩ kera nĩyo yaugaga hĩndĩ ĩrĩa twakeraga na mũthuri ũyũ ũyũ ũgwĩtwo Njũgũna kera nĩyo yarĩa nĩyo yarĩaga ũkaigua naniĩ ndaikia kanua oho ngauga no kũrĩ ndĩ twekaga cũa na mũndũ ũyũ ĩ na ndandwarithagia wega we ũgakora nĩ mũrarehe rĩrĩ tũcitũrĩ twana hau kabere ũrĩa mwarutithanagia wĩra na tũngĩcemania rĩngĩ na gũkũ njona tũtetĩtwo mũcemanio rĩ nĩ ũkoraga o ũguo rĩngĩ twathiĩ harĩ ũndũ common watũrehe hamwe ũgakora ona waithĩra mũithĩrani arĩ hau ũgakora harĩ ona mũndũ ũngĩ hau PM squared arĩ hau rĩu nĩ ũgũkora rĩmwe tũkĩririkanania na waithĩra ũrĩa twacũgacũgaga na tũmaũndũ tũrĩa twekaga tũmwe twega tũmwe tũru. It is no difference ona ya State House kuma na ma-president maboma tũrĩa tũrakũrĩa Ethiopia wĩtagwo Wak Ziudi kuma na ũngĩ wa Botswana wĩtagwo Mokgweetsi Masisi Mokgweetsi Masisi kauma kuo kwĩna ũngĩ wĩtagwo Samba Panza wa Central African Republic na of course ũrĩa wĩtagwo rĩrĩ Olusegun Obasanjo arĩ wa kũrĩa ũcio ekũmajoinĩte virtually ndauma kuo physically no gũgũcorera nĩ glimpse ya rĩrĩ ya exactly nĩ mĩari rĩu acio amwe rĩ nĩ East African Community na angĩ nĩ a SADC South African Development Community rĩu nĩ ngwatanĩro ĩngĩ yana rĩu ya East African Community nĩ ngwatanĩro ya kĩmabũrũri mana hau kĩanda metagwo SADC rĩu rĩ ũrĩa kuma nĩ atĩrĩrĩ president wa tene wa gũkũ no nginya akorwo nĩ akinyire mbere ya aya angĩ makinyĩte na hacoka hanjoinwo nĩ angĩ erĩ rĩu magĩthiaga na mbere rĩu nĩ mararirikanania ũrĩa marutithanagia wĩra. Acha nikwambie ndugu zanguni, huyu kijana ni mimi nilimfundisha kazi ya kuwa rais. Rĩu nĩ ũcio ũraria ũcio nĩ Uhuru no arorota nĩ Ruto arauga ũrĩa amũrutire wĩra arĩ deputy wake mĩaka 10. Hakuwa kijana mbaya hapana, lakini hiyo ni miaka ya kwanza 5. Unajua mimi nilikuwa namtuma. Hata nilikuwa namuita mtu wa kutagataga. Namwambia wewe. Alikuwa anaenda kila mahali. Wewe bwana shika hii pesa upeleke kwa kanisa. Useme ni yangu. Huyu naye anaenda anasema ni yake. Lakini mimi sishindani. Hii miaka 5 huyu kijana ndiye anakuja kuharibika. Ama Ruto hukumbuki hii miaka 5 hii ingine ndiye uliharibika. Naigua nake Ruto etetera. Wacha nikwambie my friend, wewe ndiye uliita Raila. Shikamo, marahaba. Bana mimi nilikuwa nimekaa hivi nikasikia ai message ya Ndwale, akaniambia bana wako pale Harambee Annex. Wa alaikum salam. Nikajua alolololo, wacha nikwambie my friend. Nikwambie my friend, nilijua kumeharibika wakati niliona mkizunguka na huyo mzee usiku kwa town mkiwa peke yenu. Niona hapa mtanirusha nje. Mimi ni kijana mbaya. Si kijana mbaya. Nginya nĩ aramũinimitĩti. Akati niliona mmesalimiana nikasikia Tinga amesema ile ndugu yangu Uhuru Kenyatta. Kajambo. Na mimi nikajua nitaanza na Wakristiano. Shikamo, marahaba. Ulisema hapo na Ben Githae siwezi kuza mlima. Ulionaje? Ay. Wakristiano nilikuwa nawasalimia muriega. Mwathani agocho. Wacha nikukumbushe, wacha hiyo. Wacha nikukumbushe ingine ndugu zanguni. Wacha nikukumbushe ingine. Ukumbuki ile wakati uliomba ukalia. Bana tulienda kwa Mwai pale Roysambu. Tuliombewa nikalia. Ai, Wakristiano acha kuona machozi. Ai. Karibu Lakini si unaona ndugu zanguni mambo mingi ni mimi nilifundisha huyu. Si unaona hata aliita huyo mzee wa Tinga. Alafu Munagagwa ali. Munagagwa auma muru ya Rigathi. Alafu unaona Nĩekũmũrekondagira voice note. Wa DR Congo umaho. DR Congo. Ũyũ ũrahinyĩrĩrwo. Aca, ndoimaho. Nũ ũkũrũgamĩrĩire Congo. Aca, ndigwĩciria oimaho. Nũ ũkũrũgamĩrĩire Congo. Kĩgomano kĩu rĩ, kĩratanywo kwarĩrĩria rĩrĩ ũrĩa gũkũgĩa stability Eastern Congo, especially Eastern Congo, tondũ nĩkuo kwĩna factor nyingĩ iria citũnganĩte hamwe cikarehe mbara kũ. Kũrĩa. The main one nĩ M23. M23 rĩ nĩ ngwatanĩro ya rebels a rũrĩrĩ rwa Tutsi akuma indigenously maumĩte Rwanda. Nĩo me Eastern Congo, na nĩ maroiga atĩ thirikari ya Congo rĩ nĩ yaregire gũ strike peace deals. Koguo rĩ kwĩna maũndũ ma kĩndũrĩrĩ, rũrĩrĩ of course, kwĩna maũndũ ma kĩndũ gĩgwĩtwo madini, madini na external interference. Interference external atĩrĩrĩ, Rwanda na Uganda rĩ nĩ ciragwetwo mũno ũhoro wĩgiĩ funding yake M23. M23 ĩgacimagwo madini, ĩgacimagwo madini, magathiĩ Tanganyika, magathiĩ Uganda na Rwanda, na wacio maka export. Rĩu makendia rĩ harari. Makendia karĩa kao kanini rĩ, rĩu makahota ku export rĩ, makaibaibia kĩondo. Rĩu rĩ makĩrĩ kũu, reke tweterere ũrĩa gũgũthiĩ. For sure. Na ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩ gũkorwo na mũhunguru ũkorwo umĩte State House. State House? Kuma atĩa? To nginya ume State House nĩgetha ũthiĩ Parliament. Aya. Nĩ hakorwo mũhunguru umĩte State House ũgathiĩra rungu, ũgathiĩ ũkaingĩra Parliament, ũgacoka ũkaingĩra mwena ũrĩa ũngĩ wa Senate. Nĩ ũrĩ wamenya ũguo? Ndianaigua. Ngai, ndũĩ nĩ nyendaga gũkũhe ma intelligence ma bũrũri. Ndũĩ nĩ kũndũ ndanathiĩ harĩ mũhunguru. Wanahungura. To nginya, okay, nĩ kũrĩ andũ mahungurire hau, makĩingĩrĩra hau, ithuĩ tũgĩcemania nao Parliament na matiaumire. No ti mũnene ndũngĩhĩtũkanĩra ngari, nĩ tũkari tũnini ta tũ Vitz, ka Vitz nĩ gagũthiĩ. No rĩu rĩ harĩ mũndũ ũcirekagĩria mwena ũrĩa na mwena ũrĩa. To nginya atĩ wĩke atĩ ume atĩ State House ũthiĩre bara, harĩ mũhunguru ũthiĩte ũguo ũgakĩrĩra kũu rĩu kĩrĩa taũni, ũgathiĩ ũgathiĩra KICC, no ũthiĩ ũcomokere KICC, ume KICC na thĩ, Ucoke uthie nginya parliament na noguo ingirite senate. Na wagwika atia? Ti wa gugithiira riu iyo ndui ni intelligence ya bururi gutiri mundu wendagwo amenye andu matiendagwo mamenye ona ta riu akorwo ni ta state house ya Nyeri ri ona state road ya Nyeri ya Nyeri igikwo inyitanite na ya Naikuru na ndungimenya haya eni no riu ucio wenjetwo ni muthungu ni hari muhunguru eja waki ndui riu president no abatare kuma state road ya Nyeri athie ya Naikuru atakuonwo agerete rungu eni ni gukorwo na muhunguru ugere no riu niukirihuhirio kabũrũri ũrĩthurwo huko. No one a time for no gun in a waste. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that ville. Sure, sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na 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 na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Romain Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's 100 beating with a gun. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true. I the messenger says so. Sure, sure. Ni mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila upwagara. Na cia kũraya. You're listening to Sure Sure on Inoro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Sure Sure na Johana wa Wairimũ na Karuba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Wairimũ na Karuba Mũkũrinũ tũgĩcũa cũa. Love you. Rĩu gũkũ ceceni hakuhĩ nawe twĩna ndagĩka 10 itigaire mbere ya thaa 11 hwaĩ-inĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Rĩu gũkũ kwa Inoro nĩ tũraigua wega mũno tũgĩcũacũa twĩ hamwe mũthenya mwega wa Feel Good Friday. Hapo vipi? Hapo chonjo. Nerwo ngũgeithie mũno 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 mũno. Nĩ mũndũ wĩtagwo Rachel Jenga. Auga ngũgeithie mũno. Ageithĩka Rachel arĩ o Baghdad. Mwĩre aikare ona kũu. Arĩ o rũgongo rũu. Arauga ũgeithio hwaĩ-inĩ mwega. Ndageithĩka. Ageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sharon mtoto wa mama. Nimesalimika sana kutoka Embu. Arongerera koiga atĩrĩrĩ atĩ ũmũthĩ gwatinda kwĩ happy International Girlfriends Day. Haya nĩ ndĩrerĩtwo. Is it? Harĩ mũhiki ũnyendaga na nĩ aranjĩrĩte ũguo. Ndĩamwa ndikwenda wana. Ũngĩigua wambia kũwicwo tũthikũ ta tũu mũriũ rĩ, run. Kũborwo ũrenda kũborwo nĩ ahiki. Ũronete gwĩtio o kanyamũ kanyinyi. Ndũkanetikire no wakwĩra ũguo. Arĩ Sharon. Mwĩre awici mũndũ ũngĩ arenda gũgwĩtia kĩndũ ũcio. Mũtumia nĩ girlfriend by the way. Mũtumia no aca. No ũtware mũtumia waku kĩrĩa out. What do you mean? Hĩndĩ ya International Girlfriends Day. Well, aca. Aca. Inyuĩ ithi mũtikũrĩire. Ũngĩmũtwara any day. Mũtumia rĩ ndahingĩrĩirio nĩ mĩhĩrĩgo ya maũndũ marĩa maragwetwo kĩbũrũri nĩgetha ũmũkenie na nĩ waku. Ũmũthĩ nĩ mweri cigana? Ona ta tũtue nĩ Happy International Wives Day. Tũtue kwa Na anga mũhiano nĩ kũrĩ- gũtikoragwo? gũtirĩ no nĩ kũrĩ mothers Ehe. na nĩ kũrĩ women. Women, ehe. Ĩĩ, no ndigwĩciria nĩ kũrĩ wives Gũtirĩ day. wives, eh. Ĩĩ, but either way ndũrabatara kũmũtwara hĩndĩ ya kwĩ international womens na international mothers. Ehe. Aca. Nĩ hĩndĩ ciothe. Nĩ any day, any time. Ngwendaga kũmenya ĩkũngũyagĩrwo rĩ no nĩgetha tũhe mbeũ njĩthĩ rĩrĩ advice nĩ mweri ĩmwe Ĩno ya girlfriends day. Girlfriends Day. Ĩĩ. Nĩ mweri ĩmwe. Ĩĩ. Ah. Mweri ĩmwe wenana. We mbeũ njĩthĩ wĩ hau na nĩ ũragio nĩ mũirĩtu atĩ ũmũtware happy girlfriends day mũhikie ira. Rĩu ndangiuga nĩ girlfriend. No nĩ akĩringĩte kĩhiko-inĩ. Wangĩmũhikia. No ũmenye mabũrũri-inĩ marĩa mathiangu na mbere rĩ, mũndũ nĩ aikaraga na girlfriend. Ĩĩ. Ũtakũmũhikia. Ĩĩ. Na mũgatũra. Ĩĩ, na mũgatũra. Nĩ mũkũgĩa ciana. Ĩni. Aheo nĩ kamuistĩ. Ugaga waigua nginya mũthũngũ mũkũrũ biũ akiuga atĩ this is my girlfriend. Ũhũ. Mũkũrũ biũ. Na nĩ gacũcũ arauga. Nake cũcũ ũcio rĩ no aroiga atĩrĩrĩ, this is my boyfriend. Na o erĩ matirĩ problem. He comes visiting. Yeah. And he goes home. No athũngũ. Arĩa makoparentaga. Ĩĩ, ona ta kwa mũhiano we ũtiganĩte na Wamboina, ĩĩ, ũgatigwo na ciana kana cigatigwo na nyina wa Mboina, inyuĩ inyuĩ rĩrĩ no mũgũco-parent ona gũtuĩka we nĩ wahikanirie kana ona gũtuĩka Wamboina nĩ ahikĩire mũndũ na athũngũ matimaindaga. Na nĩwe nĩ ũndũ challenging. Ĩni mũno. Nĩ ũraimagine mani mũtumia waku ta rĩu nakwa nyina Mboina mani athiĩ ahikio nĩ mũndũ mũtongu na nĩ tũko-parentaga mani ahikĩtio nĩ mũndũ mũtongu. Kana niĩ mũtumia ũrĩa ndahikia rĩ, rĩu ndahikia mũtumia ũngĩ rĩ, ateirwo nĩ mũndũ mũtongu. Rĩu kanda ĩno ndongu na nĩ makoparentaga mani na mũtumia ũyũ ndahikirie atĩ rĩu yũkage hau nja na gĩburando Kũgĩra twana. Kũgĩra twana na niĩ tũciarĩte twĩrĩ nani. On a Saturday afternoon. Na niĩ nĩ tũciarĩte rĩu twĩrĩ na mũtumia ũyũ nao marĩ na twĩrĩ. Rĩu tondũ twana tuothe twĩrĩ tũmwe rĩ, twakwa mani tũrarĩ na tũthiĩ na burando ĩrĩa. Ake ndarenda. Ũmenye harĩ ona nditi. Ĩni. Hena nditi mũno. Hena nditi ya kwamũra twana tũu atĩ inyuĩ mũrĩ a mũthuri ũrĩa nĩkĩo mũrathiĩ na inyuĩ mũrĩ twana twakwa tigwo haha. Arabu rĩ twana twaku rĩ tũtũ twa mũthuri ũyũ rĩ obviously nĩ tuo tũkũrakũrũ. Ĩĩ, twa Twaku nĩ tuo mũthuri twa thutha ũyũ. mũtheri. Ĩĩ. Tondũ nĩ okire na mũtumia kwa ihinda rĩu. Rĩu twaku tũtũ tũkũrakũrũ rĩ nĩ tũthomithagĩrio academy. Natuo twakwa tũrĩ kwa mũthubarĩ. Nginya nguo irakĩonania mani tũrĩa twĩna tũthuti tũminjĩirio gĩtenge haha ũũ. Natuo tũtũ twĩrĩ tũnini rĩ twetereire ici nyihe twĩkĩre. Nĩ to kaũndũ kega. Na ũmenye athũngũ-inĩ matimaindaga. Tondũ nao rĩ matirĩ matibaindagwo nĩ rĩrĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ nguo. Ndĩrona mwene ta Facebook Mark Zuckerberg o ũrĩa ekĩraga ũguo tũjaketi ekĩrĩte rĩngĩ tũ t-shirt na gathinĩkĩra ga t-shirt kamũgutho-inĩ ĩ ũguo ĩ o ũguo kana ona mwene kĩndũ ta TikTok rĩu gũkũ rĩ acio matituĩkaga bound nĩ arabu rĩ kũrĩa rĩ ngari rĩ ti kĩndũ gĩa kwĩrahĩra. In any case tũkari tũrĩa maganaga rĩ nĩ tũ supercars tũrĩa tũnini tũkari tũnini tũ supercar tũteng'eraga tũu ongoti tũu maragana rĩ nĩ tũ vintage gakari ka 17 wa inheritire ũnona ũguo rĩu o matirĩ rũgano rwa atĩ ĩno nĩ ngari ĩno ĩno nĩ Probox. No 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 they don't. Rĩu rĩ gũkũ andũ airũ co-parenting Africa Ngai atũteithie atumia aitũ matikanore mani tũtũre onao tondũ ũhoro wa co-parenting mũtumia ahikĩtio mani ũkorage kanda ĩrĩa yamũhikĩtie atĩ kũu ciana igĩthambio na we kĩgagũrwo hau na ndubia ĩikarĩte hau ĩgacoka ĩkanengera twana tũrĩa shopping tũgĩũka hwaĩ-inĩ tũthathaũragĩre twaku mani na tuothe twĩ tũburatha na tũsista. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Hi, Harĩ maũndũ wĩiguaga ũkaigua matũ maku ta megũgũtura. Nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũru mũno hĩndĩ ĩrĩa waigua atĩ mwana mũnini nĩ akua na ũrĩa wamũikia gĩkuũ-inĩ nĩ mũndũ mũgima ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũmũmenyerera. Ndĩraria ũguo tondũ ithuothe nĩ tũiguĩte na nĩ tuonete ciana nyinyi ikuĩte igĩkĩra barabara citarĩ na mũndũ mũgima wa gũcikĩria barabara. Ti ũndũ mwega ona hanini kũrekereria mwana mũnini etware cukuru ĩĩ na akorwo atĩ nĩwe ũgwĩkĩria barabara. Mũciari, reke twĩhe ndagĩka nini tu cia kumagaria ciana citũ na gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciakĩra barabara wega igĩthiĩ cukuru, na gwakinya mathaa ma kũinũka reke nake mũrutani atigĩrĩre atĩ mwana o wothe nĩ akĩra barabara ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo tũgitĩre mĩoyo ya ciana citũ ndĩgathirĩre barabara-inĩ. Ĩĩ, reke twĩke ũguo. Na kũrĩa mũkoragwo mũbangĩte mĩtaratara ya gũkĩria ciana barabara, nĩ ndamuoera guoko na igũrũ na mũtigatigithĩrie, nĩ tũmenyerere ciana citũ. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Have you figured out a vacation plan for the kids for the August school holiday? Treat them to an unforgettable 2-night bush safari with View Travel, where adventure meets family bonding. Head to the legendary Masai Mara from just 19,450 Kenya shillings in a van or 23,000 Kenya shillings in a Land Cruiser. Or go wild in Samburu, 2 nights from just 37,100 Kenya shillings in a Land Cruiser. Our Samburu departures are fixed for 8th to 10th and 29th to 31st August. All packages include accommodation, meals, game drives, and endless memories. Changamka, slots are filling fast. Book now and pay in installments with our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Arĩ twĩna ndagĩka ĩmwe tu ĩtigarĩte mbere ya thaa 11 ya hwaĩ-inĩ. Mabataro ma mbeca nĩ maingĩhĩte mũno gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ tũgwĩcirĩtie tũgagwĩciria ũrĩa we rĩu ũngĩhota gwĩthondekera mbeca kahora kahora o nginyagia maũndũ maku marĩa me mbere yaku ũhote kũmahingia no mahingie na ũhũthũ. Nĩ tũragĩkũnengera ciringi 10,000, ciringi 50,000, ciringi 200,000, 300, ona nginyagia kĩmanjĩka gĩa ciringi 1.5 million o mũthenya wa Saturday. Saturday ciothe mathaa ma rũcinĩ ciringi 1.5 million. Nĩ ũhũthũ kwĩgwatĩra mbeca ici nĩ tondũ ũkũhũra star 272 star 1 hash, star 272 star 1 hash. Wona warĩkia kũhũra ũguo ũkũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ũkuonererio, wamĩrũmĩrĩra kuma hau ũingĩre thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩnene ma kĩa Mbeca Maisha. Star 272 star 1 hash, star 272 star 1 hash. Ũrũmĩrĩre mĩtaratara ĩrĩa ũkuonererio, woe kanya kau ũtuĩke mũhotani. Rembesha Maisha ĩhĩtũkĩtio nĩ gathũrimwo nĩ BCLB kũhĩtũkĩra license number 199. Nĩ wega ngwĩre atĩ Rembesha Maisha ndĩbataire kũnyitwo itemi nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Na ningĩ nĩ wega ũmenye atĩ ciũthi no igũkuĩre meciria hĩndĩ ĩyo gũthaka ũthake wĩna wĩigĩrĩrĩki. Star 272 star 1 hash. Ũkorwo wĩingĩrĩte thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩnene ma kĩa Rembesha Maisha. Rembesha Maisha. Rĩu nĩ thaa 11 hwaĩ-inĩ, agĩrĩte ihinda rĩega tũkĩambe tũigue matemo. Reke twambe twamũkĩre matemo. Wona mathira tũcokererie na gĩthaa gĩa kerĩ tũthiĩ na mbere na gũcũacũa. Nĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ. Good evening. Thaa 11 hwaĩ-inĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wĩigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inooro FM, Inooro ũgĩ nĩ mũtare, Inooro FM, Inooro. Inooro hwaĩ-inĩ. Amũkĩra ngeithi ciakwa hwaĩ-inĩ ũyũ na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, matemo ma mohoro. Minista wa ũgitĩri wa bũrũri Kipchumba Murkomen nĩ akinyĩrĩirie atĩ Akenya arĩa maikaraga bũrũri-inĩ wa Tanzania nĩ magitĩirwo wega na gũtirĩ ũgwati ũngĩmatũnga. Aheanĩte ũhoro ũcio thutha wa thirikari ya Tanzania kũgathĩkĩra raia a mabũrũri mangĩ mĩkana ya kũruta biacara 15 bũrũri-inĩ ũcio, akiuga ũrũmwe ũrĩa ũkoretwo ho gatagatĩ ka mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro ndũngĩthingithio nĩ mwerekero ũcio wa Tanzania. Kenya is very safe for our neighbors. There is nothing to retaliate against because these are things that can be handled by governments, the two governments. So I believe that Kenyans are safe in Tanzania, just like Tanzanians are safe in Kenya. And not just Tanzanians, we host even here refugees and many other citizens from many other countries in the world. We are currently running Pamoja football tournament, CHAN, the three countries. We are having free movements across the three countries, Kenya, Uganda, and Tanzania, this weekend. And for the next 1 month, we believe that we'll be celebrating and enjoying football together. People going to Dar es Salaam, coming back to Nairobi, going to Kampala. So I think we are in good shape as a country. There is no cause for alarm. Everybody is safe, safe in Kenya, safe in Tanzania. And I do not expect any incident in any way as a result of this small idea about business permits. And this is something, as I said, it will be resolved amicably. Akiaria kaunti-inĩ ya Kajiado, minista ũcio augĩte thirikari cia Kenya na Tanzania nĩ iraranĩria na muoroto wa gũtithania ndũgamano ĩyo nĩguo raia a mabũrũri ma merĩ mahote gũthiĩ na mbere na gũkenera thiritũ njega ĩrĩa ĩkoretwo ho. We enjoy one of the best relationships with the Republic of Tanzania. We understand that they have put in place a legislative framework that may inhibit business between Kenya and Tanzania. We have proper and robust mechanisms under East African Community Treaty. We have the East African Community. We have the ministry responsible for East African trade and foreign affairs, and they're handling those issues. I have no doubt in my mind that these issues will be handled. At least there was a grace period for all business that are business permit in terms of the application of the domestic law of Tanzania, and I have confidence that engaging with Tanzania diplomatically, we are able to resolve these issues. We've resolved before. We've had issues to do with livestock. We've had many, many issues that have come, and as they come up, they have also had issues with us, and when they raise it, we have always resolved those issues, and I have confidence that this is one of those issues that I'm not worried about. We will be able to sort out between us and Tanzania, and the Prime Cabinet Secretary leading the other cabinet ministers dealing with East Africa Community and Trade are well seized of this matter, and I am confident that it will be resolved. Kĩmera kĩa heho nĩ gĩgũthiĩ na mbere nginyagia mweri-inĩ ũyũ wa ĩnana mbere ya kĩmera kĩa mbura kĩambĩrĩirie mweri-inĩ wa 10 mwaka ũyũ. Maabithaa a rũhonge rwa ũrathi wa rĩera nĩo maheanĩte ũhoro ũcio, kũrĩa marĩ hamwe na anyiti itemi a gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie morĩtie arĩithi a mahiũ na arĩmi kaunti-inĩ ya Kajiado meharĩrie wega nĩ ũndũ wa kĩmera kĩa mbura. Wacuka wa Kĩarie arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Rũhonge rwa ũrathi wa rĩera gũkũ bũrũri-inĩ rugĩte kĩmera kĩa heho nĩ gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere mbere ya kĩmera kĩa mbura kwambĩrĩria mweri-inĩ wa 10 mwaka-inĩ ũyũ. As we go into August, the second week, we will expect at least the temperatures to have really improved in the central areas, including even our capital city, Nairobi. We expect the temperatures to improve quite well. And then we expect now the rains to come in from the beginning of October to mid of October, depending on the area. Anyiti itemi aya na arĩa mathaganĩtie gĩikaro mwena wa Rongai Kajiado ya rũgongo maugĩte mararanĩria na arĩmi na arĩithi a mahiũ kaunti-inĩ ĩno ũrĩa mekũhota kwĩharĩria hĩndĩ ya kĩmera kĩa mbura. We will continue holding forums to advise our farmers, our livestock keepers and the general public, the general Kajiado public at large on the importance of sticking to what the experts will be able to advise us from time to time. Arĩithi a mahiũ maugĩte ũrathi wa rĩera wa hau kabere ũrĩa wakuruhanirie njĩra cia tene o hamwe na njĩra cia kĩrĩu nĩ wakinyanĩire kuona nĩ magĩire na umithio mũnene. Zile ng'ombe zilibaki wakati wa kiangazi, saa zimenona, zimezaa na zinatufurahisha sana. Kwa hali ya shamba, kwa sababu bado tunalima, tulivuna chakula. Kwa hii mvua ambayo ilinyesha juzi, hii ya mwezi wa 3, wa 4 mpaka wa 5, tumevuna chakula. So after this, I expect Kajiado meteorological services are going to improve because quite a lot has been given as feedback and is very relevant to improve what has been happening. Ngĩribotera Inoro FM kuma Rongai Kajiado ya rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Matemo mangĩ nona ciahanda thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithera. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shua Shua Round 2. Shua Shua Shesheni yaku we. Feel Good Friday. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shua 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 Wabataire maini Ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. No one a time for no gun in a waste. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Ville. Sure, sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Ndogo itu itheremete nginya kuraya. Oh, na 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 na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Romain Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's 100 beating with a gun. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true. I don't messenger says so. Shua shua. Ni mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila upwagara. Na cia kũraya. You're listening to Shua Shua on Inoro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I, King Selassie I, Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua Shua na Johana wa Wairimũ na Karuba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Wairimũ na Karuba Mũkũrinũ tũgĩcũa cũa. Love you. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Wandaro ni ũyũ ũka ngũhe ũhoro. Ndĩ haha wathio. Ndoka gũkũhunjĩria. Hunjia. Ngai arotũma ndũkanathekererwo. Aroima andũ ihinda rĩa gũgagũthekerera. Amen. Ngai arotũma andũ matikaunanĩre ritho nĩ ũndũ waku wahĩtũka. Hallelujah. Ngai arotũma. Amen. Ngai arotũma andũ matikanakuonanĩrĩrie na iromo. Ĩ nĩguo. Ĩ Ngai arotũma. Na wenda Ngai atũre agwĩkĩte ũguo ndakwĩra rĩ, ũthomage Thaburi 71 mũhari wa mbere. Atĩ we Jehova nĩ wendahĩire ndukanareke njonoke. Ĩ nĩguo. Gũtirĩ kĩndũ Wandaro kĩũragaga mũndũ ta gũconoka. Gĩconoko ti kĩega. Ĩ kwanja ũgĩconorwo nĩ ciana iria ũciarĩte ciumĩte mũthimo waku. Iga gũconora ma. Iga gũconora Wandaro. Wamenya ũrĩa ũcirerete, ũrĩa ũcithomithĩtie, ũrĩa ũciĩkĩte atĩa. Mana maciakũra imwe igatuĩka nyui cia bangi iria ikagĩra mahuriko-inĩ iria ũkanyarirĩka Wandaro ũkũrũ-inĩ. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũ mũkũrũ ũrotha draft handũ ha kũhũra ngombo. Nĩ nĩkĩ gĩatheki? Tondũ ũkũingĩrĩte na roho wa kĩhunjio ĩ, warĩkĩrĩria na inegene. Ũru waku nawe rĩ. Rĩu gũkaga gũkũ. Rĩu ngũrikĩire kĩhunjio-inĩ, ndakora nĩ inegene wĩnarĩo. Ndakwĩra nĩ inegene tondũ wa rĩrĩ, ciana icio ciaku ina mũtũrĩre wao, nawe wĩna mũtũrĩre waku. Mũndũ arĩkia kũgimara rĩ, ũrĩa ũkwenda kũnyua bangi, ũrĩa ũkwenda kũnyua thigara, ũrĩa ũkwenda gũtuĩka kĩ, ena mũtũrĩre wake. Kĩrĩa kĩa bata nĩ ũmenyerere mũtũrĩre waku, tondũ mũtũrĩre waku noguo waku. Hadaro. Mũtũrĩre waku noguo waku. Mĩtũrĩre ĩyo ĩngĩ kana nĩ wamaciarire, magimara mena mĩtũrĩre yao. Rĩu kĩhunjio kĩu gĩothe ũgũkĩte nakĩo, ũgagĩthũkĩria inegene-inĩ. Ndigacoka gũkũhunjĩria rĩngĩ. Tũkũrĩkĩrĩria na kĩhunjio tũrĩkie na mahoya. No rĩu ndakora inegene rĩrĩa rĩa ciana, ciana no igũconore, maragũconora karĩ ona mũirĩtu agĩa ihu rĩ, karĩ rĩaku, ithe ti rĩake. Na arekire ũrĩa arekire ararĩgĩa. Nawe no aramenyaga nĩ atĩa areka. Ndũtigane nake, ndũreke atindĩke mũtũrĩre wake na mbere. Agũconorithia nake na mũtũrĩre wake nĩ wake. Ũmbacanĩtie. Nĩndabacana. Ngũthikĩrĩirie wega na kĩhunjio na nĩ ngũrikĩrĩte. Rĩu haha woka kũrĩkĩrĩria rĩ, nĩ gũtuoranĩrwo. Ĩĩ, na ti wega, rĩu ndakĩona wega na niĩ ngĩgũcokerie. Rĩu rĩ, no ũgĩkorwo na mbeca ũkĩngũrĩre cai tondũ. Ah, cai, ona ti cai. Tũkũnyua na tũrĩ. Ti ithuĩ tũkarigia thĩ. Ti ithuĩ tũkarigia thĩ. No ciana rĩ, tũtigũcikua ũguo. Ũkĩnyitire o ha ciana, ũregire kũnyita harĩa mbere ngwarĩtie nĩkĩ? O harĩa ha mũhunjia. Ũcaragio harĩa he tũmahĩtia. Hau nĩ hetho ũtinde ũgĩthecacethecanaga toothpick. Tondũ hĩndĩ ciothe ũngĩigua ngari ya ruruma rĩ, ĩ kũrĩa ĩgũthiaga. Ndũngĩgĩtinda o harĩa atĩ nĩ rurumire idling, wage kũrora kũrĩa ĩgũthiaga. Humbĩraga rĩmwe, humbĩraga kũrĩa wanyona ĩ. Wona karima na thutha rĩ, gakahumbĩra wa ndaro. Rĩu ũikirie twaro ũtarũranie, nĩkĩ ũreciria gĩkuoneka? Ndigũtarũrania. Nĩkĩ ũreciria gĩkuoneka mũndũ ũrĩa ũrona atarĩ? Rĩu ona ũrĩa wa bata rĩ, tũthiĩ tũkarĩe. Atĩrĩrĩ wa ndaro. Na tũkanyue. No he kaũndũ ndakwĩra ka mũico. Ĩ, wa bata mũno. Ithuĩ twakũra tũtigotha ndurafti. Nĩguo. Tũkahũraga ngobu. Yes. Ĩni. Good. No mea tũgũthondeka maũndũ macio rĩu tũrĩ ethĩ. Na wanjĩrire o ũrĩa kamũbira ge kanini rĩ. Ĩ, nĩguo. Na ũguo geka goro. Thank you, Adaro. Thank you, Adiomo. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. It's more than just a meal. It's Sunday lunches that seem to end too soon. Sneaky midnight snacks that came with unforgettable stories. First dates and shared last bites. And little hands about to make big memories. For every delicious moment in life, Farmer's Choice has been there, giving you trusted, wholesome nutrition for generations. Farmer's Choice, timeless joy. Here we go. No ũcio wĩhokagĩra arĩa wendete, no ũngĩhokera ciana ciaku cia cukuru, no ũcio ũngĩhoka akinye indo ciaku cia bata, no ũngĩhoka akũgũthũkie wĩra-inĩ, kĩharo kĩa ndege, ona kana rĩrĩa ũtukĩrĩirwo. WeGo rĩu tũkũreheire WeGo, njĩra ya gũgũkinyia kũrĩa ũrathiĩ na ya kwĩhokeka. Twĩna ndereba cia kwĩhokwo, hĩtũkie na itarĩ ũcuke. Mũthii nĩaraheo cashbacks na kwoguo agakenerera ũthii wake. Download WeGo kuma Play Store kana App Store kana wandĩke SMS kiugo WeGo kũrĩ namba 20425 ũthiĩ ũtarĩ na wagagu. WeGo, let's go. Here we go. Je, unakohoa? Una joto jingi mwilini? Unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini? Uchungu kwenye kifua? Labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB ni lazima ukamilishe matibabu yako kulingana na maagizo ya mhudumu wa afya. Tujijali, tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. Tuirio kwagira. Tũkĩnyua Ũgĩtia cai niĩ ngĩtia soda ngĩriganĩrwo Ona mũcere wa mbicũri. Gũkũ kwa Inooro tũkũihũragĩra gĩtharĩ ũtangĩtigithia. Agakena akĩnjĩta tũirio twega. Shũa shũa, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shũa shũa. Ngoro yakwa ĩrĩ na kĩeha kĩingĩ maya Ngai, ndarora rũgendo rwa mũingĩ ũyũ kũritũha, maithori makoima ngakũhoya mahonokie, ũmagirie maithori mathĩna na ng'aragu. Ĩwũiwũi kaigua rĩrĩa gĩthĩ nĩoigĩte, moete kũrora ciĩko ciao nĩ ũndũ wa ciana, moero na marĩa imanekwaneceria itũ inando-inĩ ciao baba maiyũrĩrie mũtu. Ona ngĩkorwo kanitha waku ũi Ngai nĩũregenyũkĩte inoga gũtirika, athĩnjĩri arĩa weoete rũru gwĩtukania, caĩra tũkenge tondũ tũtirĩ mahĩtia. Ĩwũiwũi kaigua rĩrĩa gĩthĩ nĩoigĩte, moerete kũrora ciĩko ciao nĩ ũndũ wa ciana, twaheo na marĩa manekwo inyacere itũ, inando-inĩ ciao baba maiyũrĩrie mũtu. Watho Njoroge wa Jamaica wa Mother. Ngoro yakwa ĩrĩ na kĩeha kĩingĩ wũi Ngai, ndokĩra kĩroko ngona riũa gũcomoka, ndarora mĩrũri yarĩo karingo na gĩkuũ, Ngai ndagũthaitha turĩrie mbura igũrũ. Ĩwũiwũi kaigua rĩrĩa gĩthĩ nĩoigĩte, moerete kũrora ciĩko ciao nĩ ũndũ wa ciana, twaheo na marĩa imanekwaneceria itũ, inando-inĩ ciao baba maiyũrĩrie mũtu. Angĩkorwo nĩ ũthamaki ũyũ ũtaragũkenia, akorwo atongoria aitũ nĩmagũtirikire, makĩendana ciao kũrĩ mũingĩ wa bũrũri, ndũgatũrĩre mehia mao wũi Ngai. Ĩwũiwũi kaigua rĩrĩa gĩthĩ nĩoigĩte, moerete kũrora ciĩko ciao nĩ ũndũ wa ciana, twaheo na marĩa imanekwaneceria itũ, inando-inĩ ciao baba maiyũrĩrie mũtu. Mũthe Sakayo wa Naikuru. Inyuothe mwĩ muoyo na thakame Kĩrĩnyaga, ũkĩrai tũgacokie irĩma citũ mĩtĩ, tũgacokerie njogu na mbwe cia Ngai kĩruru, ciakenera rĩera rĩega rĩngĩ tũrathimwo. Ĩwũiwũi kaigua rĩrĩa gĩthĩ ciao nĩ ũndũ wa ciana twahera na marĩa imaneko na ceria itũ inanda-inĩ ciao babo maiyũrĩrie mũtu. Etagwo John D. Aroro etagwo umaimbũrĩrie inandũ. Umbũrĩrie inandũ. Na ũngĩkorwo thamaki ũyũ ndũragũkenia. Atĩ. Ona nĩ na nĩ na nĩ na nĩ na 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 na. Kĩnandũ rĩ. Ĩĩ. Kĩnandũ gĩkĩragwo maguta. Gĩkĩragwo maguta. Ĩĩ. Aroiga kagĩthikagwo. There is a content na context. Ndĩreciria nĩ ũyo. No kinandu kinandu gikiragwo maguta, gitete gikiragwo iria, ndua irugaga njo gitumbi kirugaga njohi, gitumbi gitumbi ti gitumbi gitumbi uga gitumbi cokera gitumbi cokera njĩta atĩrĩrĩ mũtaarani mũgĩ nĩ ngũcokera njĩta baba mũndiri njĩta baba mũndiri haya kĩnandũ gĩkĩragwo kĩ maguta maguta gĩtumbĩ kĩrugaga njohi ĩgakerũrĩrwo ndua-inĩ ĩgatahio na ndahi na ĩkanyuo na rũhĩa oneho anyita gĩtete gĩkĩragwo iria kĩnya gĩkĩragwo cũrũ kĩihũri nĩ gĩa kũihũra na nĩ medium gĩitĩrĩra nĩ kĩnene wanyita no ũngĩ kiuga kiuga nĩ kĩnini kameni nĩ kanini piũ kameni nĩko kanyinyi biũ nĩko kanyinyi nĩko ngĩhe rĩrĩ cĩra rĩu kau nĩko ngĩhe cĩra kamũkimo nako karume nako kau gĩtarũrũ rĩ gĩtarũrũ rĩ nĩ gĩa kũiga mũkimo kana kũhuha no ũhuhe nakĩo gĩtarũrũ kũhuha kĩ mboco kĩhuhaga mboco gũthũngũrũra nĩkĩ kĩngĩ ũtoĩ container ĩngĩ ya ũgĩkũyũ ũtoĩ nĩ ĩrĩkũ kĩrangi gĩkĩragwo cumbĩ kĩrangi kĩrangi gĩkĩragwo cumbĩ cukari wĩkĩragwo kĩ gĩkũyũ-inĩ gũtiarĩ cukari cumbĩ nĩ kwarĩ nĩ kwarĩ cumbĩ waumaga kũ mũnyũ mũnyũ andũ mekĩraga kamũnyũ kanyinyi irio-inĩ aca nĩ gũcũna gĩkũyũ-inĩ gũtakĩrĩ irio ciarugagwo na cumbĩ ciarĩagwo ũguo ĩhĩ ndũrora irio ciothe cia mũgĩkũyũ ngwacĩ ndũma waru akĩrĩ gũka irokire o rĩu waru nĩ cia thutha mũtheri ndaigua ona ciĩtagwo kĩrĩa Irish Irish potatoes ĩni nĩ container ĩrĩkũ ĩngĩ ũtoĩ mũthuri ĩrĩa ĩkĩragwo rĩrĩ ĩrĩa ĩkĩragwo ũkĩ wĩna nyama ũkĩ rĩ kĩu gĩtagwo kĩhembe kĩhembe nĩkĩo gĩtagwo ũkĩ na nĩho ũiguaga atĩrĩrĩ ndakwendete ta macono akĩ macono ihembe andũ maugaga ihembe no ti ihembe nĩ ihembe nĩ ihembe ndakwendete ta macono a ihembe andũ maugaga macono ma ihembe ũkarigwo atĩ kaihembe rĩ mũrĩ atĩa nĩ ihembe ihembe cia ũkĩ rĩ wona athuri mataha wa wa kũnyua mũratina rĩ ũyũ ũngĩ nĩ mũrekagwo mũcũne na ũkĩ ũcio wĩ mũrĩo mũno nĩmo meragwo macono akĩ macono a ihembe nĩkĩ kĩngĩ na nĩ ũĩ ũkĩ is the only thing that does not go bad ũkĩ ndũthũkaga ona mĩaka mirioni ũkĩ kĩrĩa ũngĩka rĩ nĩ kũingĩra tũnyamũ ũkore wĩna thigiriri ũkore wĩna kĩ no ũkĩ haha ũguo ũige ũkĩ ndũthũkaga forever and ever amen na kĩrĩa gĩothe ũkabĩte oya koguo no wĩige kanyama ta rĩu gakarĩo mũthenya wa rũracio rwa wairimũ yes ũkĩ ndũthũkaga na ũkĩ rĩ naguo ũkoragwo kũ ũthondekagĩrwo kũ mwatũ kana ihũgũ wanyita na rĩu ihũgũ rĩkahingwo na kĩ na hengero Hengero. Ehe. Nayo hengero rĩ, ĩgathiũrũrũkĩrio nĩ mũhũra. Ehe. Mũhũra nĩ mũndũ nĩ waũgweta rĩngĩ. Mũhũra nĩ rĩrĩ, nĩ wax. Ah. Nĩwona candle wax yumaga kũrĩ njũkĩ. Ehe. Mũcumaa. Mũcumaa umaga njũkĩ-inĩ. Ĩĩ, nĩcio producer. Kĩrĩa gĩkĩragwo no karigi. Kĩrĩa gĩkĩragwo no karigi kau. Gakinyako no kayo. Haya, nayo nakuo gũkia rĩ, gũkiagwo na kĩ? Na ndĩrĩ na mũthĩ. Wanyita? Aya, nakuo kĩrĩa rĩ, gũthĩa rĩ, gũthĩagwo na kĩ? Na thĩo. Ĩĩ. Thĩo, thĩo nĩ Thĩo nĩ ihiga. Hakoragwo inoro na thĩo. Ĩĩ. Mahiga macio makarĩkithanio. Makarĩkithanio, mbembe irĩ hau gatagatĩ. Na na matigũitĩka. Aca, matiumaga onakĩ. Ona kĩrĩmo manoraga banga. Na ndakwĩra Rĩtingiuma atĩrĩrĩ. kĩndũ onakĩ. Gwitũ nĩ kũrĩ, it is still there up to now. Mami nĩ arĩ, kĩrĩa mami nĩ arĩ ihiga na thĩo. Cia gũthigithania Ĩĩ, cia ũguo. gũthigithania. Na rĩtikuaga ona nini. Ndakĩrĩkoririe o hau na rĩrĩ oho, rĩtithũkaga, rĩticenjagia ũndũ. Rĩikaraga o ũguo. Tondũ rĩngĩtie ũguo riume tũmahiga tũu rĩ. Mũngĩtũnyua ũcũrũ-inĩ. Aya, nĩkĩ kĩngĩ ũtoĩ? Kĩndũ gĩgwĩtwo gĩtete. Gĩtete nĩ kĩa iria. Gĩtete nĩ kĩa iria. Gĩtete nĩ kĩa iria. Na nginya rĩu rĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ, mũnyonyi nĩ mũthemba wa gĩtete. Rĩu kau nĩ gatete kanyinyi. Gĩthondekagwo na kĩ? Gĩtete. Indo icio ũratarĩria cithondeketwo na kĩ? Ĩĩ, na mũngũ. Nĩ mũngũ ũthondekaga. Tauga biũ. Mũngũ rĩ, kũringana na ũrĩa ũigana rĩ, mũgĩkũyũ ndarĩ container ĩngĩ tiga mũngũ. Gũtirĩ handũ hangĩ arutaga container. Na ti mũgĩkũyũ. I think it is most of the African communities. Mũafrika mũingĩ rĩ, ndarĩ na technology ya gũthondeka kĩndũ kĩngĩ kĩngĩiga kĩndũ. Nĩkĩo ona wathiĩ Nigeria rĩ, they have their gourds. Gourds. Wathiĩ kwa Kalenjin land rĩ, mena yao. No rĩu kũringana na tĩri wa kũu na ũrĩa kĩndũ kĩu gĩkũrĩte rĩ, nĩkĩo wonaga Kenya kĩa mũgĩkũyũ rĩ, no kĩage kũhanana biũ na Kenya kĩa na gũkũ kĩa mũkalenjini, kĩrĩa maigaga nakĩo murusiki kĩao rĩ, nĩ gĩceke na gĩtirĩ nyitĩro. Ĩĩ. Gĩa gũkũ rĩ, na nyonaga tarĩ ho mũthũngũ arutire cuba ya kĩrĩa ya njohi. Kwanja ĩno ĩtagwo bilithina. Nĩ ĩrĩ mũnyito mũraihu. Ũngĩrora rĩu Kenya rĩ, Kenya, kĩihũri, gĩitĩrĩra, kameni, icio ciothe rĩ, nĩ mũngũ kũringana na size. Ũrĩa waneneha biũ rĩ, ũgathondekwo kĩ? Kenya. Kenya. Kana ũkarengwo maita merĩ ũgatuĩka citĩrĩra cigana? Kĩihũri kana gĩitĩrĩra? Gĩitĩrĩra nĩkĩo kĩnene. Rĩu ũrĩa Rĩu kĩrĩa kĩnene ũguo. No no gĩa gũtahia. No gĩa gũtahia. Kana gũitĩrĩrwo. Nĩ kiuga. Kana kĩihũri. No rĩu kĩrĩa kĩnene biũ rĩ, nĩkĩo Kenya, na no gĩtemwo maita merĩ kiume kĩ? Kiume kiume gĩitĩrĩra. Gĩitĩrĩra. Nakĩo gĩtete rĩ, nĩ kĩnina nini. Nakĩo kĩihũri rĩ, no kĩnina nini. Nakĩo kiuga rĩ, no kĩnina nini kũringana na size. No container nĩyo Nĩ ĩmwe. irutirwo harĩ nyina ũmwe wĩtagwo mũngũ. Koguo tũindo tũtũ tuothe tũrĩtwo marĩtwa maya based on size. Ĩĩ, nĩ Hatirĩ based on kĩndũ size. kĩngĩ. It is size. Na hihi kĩrĩa gĩkuĩte. Na kĩrĩa gĩkuĩte, na rĩu mũtinĩrie. Mũtinĩrie wakĩo. Kana gwatũra, kana nĩ kũrenga kĩongo. Na maũndũ macio nĩ mekire atĩ mũno. Maũndũ macio nĩ Nĩ magĩrĩire mathirire. mandĩkwo nginya ibuku-inĩ, tũmenyage nũ weciririe Kenya no kiume ciuga igĩrĩ. Nĩ nĩ kaũndũ ka bata. Haya. Nayo ng'ombe rĩ, ĩkarĩra kũ? Ĩkarĩra mũharatĩ. Mũharatĩ. Na Jesũ agagĩkoma o hau. Mena Mũrũ mamu wa wao. mũndũ, mũrũ wa mũndũ, Ng'ombe ĩgaikara kũ? Ĩgaikara kiugũ. Kiugũ. Mbũri ĩgaikara kũ? O kiugũ. Acha. Mbũri ndĩikaraga kiugũ. Mbũri? Mbũri ĩikaraga kũ? Mbũri ĩikaraga kwerũ. Atĩ kwerũ. Nokuo gũikaragwo nĩ ng'ondu. Aca. Ng'ondu cikaraga gĩcerũ. Ng'ombe ĩikaraga kiugũ. Ng'ombe ĩikaraga kiugũ. Ng'ombe ĩikaraga kiugũ. Mbũri ĩikaraga kwerũ. Ĩĩ, na nĩ twarumagwo ũguo mũno. Nĩkĩ ũrang'ethia haha ta mbũri ĩrĩ kwerũ? Mang'ethia mbũri ĩrĩ kwerũ. Rĩu rĩ, kwerũ nĩ mbũri yaikaraga. Wanyita? Gĩcegũ nĩ kĩa ng'ondu. Rĩu icio nĩ mbũri cia guoya. Ĩĩ, na nĩ ũhoro wa tene ndĩrakũhe. Nĩ kwa ng'ondu na ihĩĩ. Gĩcegũ ciaigagĩrĩra kuna mbũri. Amenye tũmata twa mbũri tũtiũkaga wega. Ũngĩthugumĩrwo nĩ mbũri. Twa ng'ondu ona ti tũũru. Twa cenge. Na nĩ andũ maugaga thenge atĩ ũguo ĩnungaga nĩ mathugumo manungaga. Nĩ nĩkĩ kĩnungaga? Nĩ hĩa. Hĩa. Haha gatagatĩ ka hĩa, haha icemanĩirie. Akĩrĩ ho ha thenge harĩa hanungaga. Waigua? Ikunũkĩro rĩa hĩa. Ikunũkĩro rĩa hĩa harĩa icemanĩirie ũguo. Harĩa hena bi. Hau nĩho hanungaga thenge hau. He kamũnungo kau rĩ, nĩko ga spray ga thenge. Rĩu mbũri, rĩu thenge mbũri rĩ, rĩu cigwe rĩranunga mũno, ĩyo nĩyo njega. Nĩ masculinity kũnunga. Rĩu the more ĩranunga rĩ, the more attractive. Twanga indo ciothe cia anga. Indo ciothe cia anga rĩ, anga nĩ igucagĩrĩrio nĩ tũũndũ twa wana. Natuo mbũri ĩkĩgucĩrĩrio nĩ mũnungo. Mani nayo ngũkũ rĩ, ngũkũ ĩgucagĩrĩrio nĩ gathũrũbia. Gathũrũbia nĩ karĩ haha igũrũ gatune. Kau getagwo gathũkũ. Aca, kĩu tikĩo gĩthũkũ. Gĩthũkũ nĩ kĩrĩa gĩkoragwo na rĩrĩ. Ndũrĩ wona ngũkũ ya gĩthũkũ? Ĩkoragwo na gacuĩrĩ ũũ. Gaikarĩte hau tarĩ kamũcũndũ. Kau nĩko kanyamũ karĩa getata me mũcene. Tata ũrĩa ũkomaga gĩtĩ-inĩ. Nĩ arĩ kanyamũ kau. Gũtirĩ kũndũ andũ matarĩ tata ũcio. Tata ũkomaga gĩtĩ-inĩ. Na kaingĩ nĩ etagĩrwo ciana ciehia acikũme. Na nĩwe ũrigagia gũkinya. Na kaingĩ nĩwe ũnengeragwo rĩrĩ tũ delicacies athondeke. Nĩwona ta gũtinia karati maciringi. Nĩwe oyagwo department ĩyo. Wanyita ndakwĩra nacio mbũri igagĩikara kũ? Kwerũ. Kwerũ. One hũ. Gĩcegũ rĩ, kĩa mbũri na ihĩĩ. Igũgĩikara o kũndũ kũrĩkũ? O kũndũ kũu. Natuo tũirĩtu rĩ, tũgagĩthondekerwo wega kanyũmba getagwo kĩrĩrĩ. Nyũmba nja wa mũciĩ. Ĩhĩ. Maikaraga hau harĩ nyina. O harĩ nyina rĩ, nĩ harĩ kĩrĩrĩ. Nja wa main house kana within nyũmba. Within nyũmba. Within nyũmba. Rumu yao. Ĩĩ, ĩtagwo kĩrĩrĩ. Nĩ ngũthondekera tũirĩtu twĩ hau kĩrĩrĩ. Kĩrĩrĩ. Nĩwona kũu tũikaraga. Kũu tũirĩtu tũu tũikaraga rĩ. Already nĩkĩo. Thiĩ wandĩke hau igũrũ kĩrĩrĩ. Kĩu gĩtagwo kĩrĩrĩ. Nake mũthuri ndũkĩũĩ kũrĩa gĩikaraga. Gwetagwo? Gwĩtagwo thingira. Thingira. Na nĩ etaga ihĩĩ hau agacihe ũhoro agacihe ũhoro. Agacoka agaciĩra rorai o gĩcego. Ciagomagio na mbũri nĩgetha cimenye kwagĩa ũgwati. Hihi wa nyamũ. Ĩni nĩgetha cirangĩre nyamũ, cirangĩre mahiũ mao. Na wairĩtu ndũĩ matiakĩgayaga anyway, hau hatirĩ kĩndũ kĩao. Ũguo ihĩĩ ici rĩ, ciaikaria indo ciao. Cikaria indo ciao. Indo ciao. Naguo mwaki tũtiagĩthiaga harĩa nja. Hetagwo atĩa? Ta wĩte biũ. Hetagwo boi. Boi oneho. Oneho oneho. Athuri rĩ, anyita na magĩa athuri aingĩ ta rĩu ithuĩ haha. Tũnyitane tũrĩ athuri rĩ. Tũgũthiĩ ona gũkũ kĩanda tũkarĩa ikari. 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 Ikari nĩ rĩarĩagwo nĩ athuri. Ikari ti rĩa kanitha. Ikari rĩa kanitha rĩnyitithanĩtio na ikari rĩu athuri mathiaga kũrĩa. Yes, it was a men's feast. Bas, rĩu ikari rĩrĩa rĩarĩ rĩa original rĩ, ikari rĩ nĩ men feast. Nĩo mathiaga gwĩka atĩa? Na ngwĩciria ikari nĩ mainũkagia, ikari anga nĩ mainũkagia nyama, mainũkagia indo. Nĩkĩ kĩngĩ ũtoĩ? Kahiũ karĩa gathĩnjaga nako nĩ ũgĩkoĩ. Kau gagwĩtwo atĩa? Gegwĩtwo raũ. Very good. One hũ. Kau gagwĩtwo raũ. Nĩkĩ kĩngĩ ũtoĩ rĩu mũthuri? Ndorire kũgomana. Rĩu kĩrĩa ũtigĩtie kũnjĩra rĩ, no kũndĩkithia mĩhĩtwa. Rĩu rĩ, nĩ harĩ kaũndũ kangĩ Agĩkũyũ maugaga na nĩ njiguĩte onawe ũgĩkauga, na mũthuri ndĩrenda wĩnyite haha ũguo. Gĩthũri. Nĩ ndagũkania ndũkanauge ũguo, Kaũndũ tanyita kau. hau uga ndigacokera. Ithuĩ ũtangĩkanjĩrĩte. Nĩ ũkuga mĩhĩtwa. Nĩ harĩ kaũndũ njiguĩte ũkiuga na andũ angĩ makauga atĩ nĩ ndacokia ngatho. Ndacokia ngatho mũthuri. Ndũngĩcokia ngatho ũtanengerete mũndũ kĩndũ. No nginya ũmũne kĩndũ nĩgetha ũcokie ngatho. Ũguo nĩ atĩa? Kũu rĩ, ũguo ũnjĩraga atĩ nĩ ndacokia ngatho rĩ. Kũu Na kũu nĩ mũthuri nĩ ndagĩcokia ngatho. Aca, ũnjĩrage atĩ nĩ mũthuri nĩ wega. Nĩ wega. Ũrorĩma gũkumia. Kũu ti gũcokia ngatho. Gũcokia ngatho nĩ atĩa? Gũcokia ngatho rĩ, no nginya ũthiĩ na kĩndũ nĩ ta ũrĩa ũraiguire Makungu agĩtwĩra atĩrĩrĩ, ndũngiuga kuma na igongona na mũtithĩnjire. Igongona nĩ gũthĩnja. Mathiko ti igongona. Aca, rĩu ti igongona. Mathiko mangĩtuĩka igongona na inyuĩ mũrĩhe mũndũ. Rĩu ti igongona. Mũtingiuga mathiko nĩ igongona. Atĩrĩrĩ Benjamin. One hũ. Ngatho rĩ, ndũngĩcokia ngatho na ndũrĩ kĩndũ wanengera. Do you mean ngatho nĩ kĩu kĩraneanwo? Okay, not really. Ngatho gwathiaga atĩrĩrĩ, tene nĩ kwaguĩmagwo. Ũmũthĩ ngũthomithia tũũndũ twĩrĩ. Kũhanta. Nĩ kwahantagwo. Kwahantagwo. Nĩ kũrĩ andũ ũtarĩ, ithe ndũĩ nĩ ũkoragwo wĩkũnjĩte ũũ. Bow. Bow. Wĩtagwo ũta. Ũgekũnja ũũ, na nĩguo wĩkĩragwo mĩguĩ. Andũ nĩ mahĩtanagia mĩguĩ na itimũ. Itimũ rĩtikagio. Atĩ kũnene. Aca, itimũ rĩikagĩrio kĩrĩa ũrona o haha. Itimũ. Itimũ. No mũguĩ rĩ, nĩguo warĩ wa kũguĩma. Nĩkĩo ũretwo mũguĩ. Rĩu rĩ, kũrĩ andũ moĩ gũthondeka ũta wega mũno. Bow. Wona aũkũnja ũguo kũringana na strength. Ririkana, mũikĩrie waku wa mũguĩ rĩ, na force ĩrĩa ĩkũringana yo rĩ, ĩditaminagwo nĩ kĩ? Nĩ hinya. Nĩ hinya wa bara ĩno ũkonjire ta bara half, nĩ bara nuthu. Nĩ bara nuthu ũguo. Wanyita? Gĩkĩ ũragucia na thutha rĩ, karũbaũ kana whatever rĩ, maita maingĩ gatika mũtĩ. Nĩ rĩrĩ, mũguĩ rĩ, ũthondeketwo na karũthanju, gagacoka gagekĩrwo kĩongo. Harĩa mbere nĩ karĩ kĩongo gĩa gacuma. Na thutha gĩgekĩrwo rĩrĩ, kĩrĩa gĩgũtũma mũguĩ ũmbũke. Haya, nyamũ ĩno rĩrĩ, nyamũ ĩno ĩgwĩtwo mũguĩ rĩ, ũramĩgucia na ũta. Ũgucagia na ũta. Mũtĩ ũrĩa nĩ mũtĩ onaguo. Ũrĩa nĩ mũtĩ, no nĩ wĩkũnjaga. No nĩ wĩyunĩte. Nĩ wĩyunĩte. Na maũgucia ũkeyuna makĩria. Ũkeyuna makĩria. Ũkĩyunũra rĩ, nĩrĩo ũikagia. Ĩtiguo? Haha ũragatha rĩ, rũrigi rũu rwĩtagwo ngatho. Rũrigi rũrũ ũragatha na mũguĩ rwĩtagwo ngatho. Rũu nĩruo ngatho. Wanyita? Rĩu mũndũ ũrĩa wakoragwo na ngatho njega rĩ, tondũ no ũrarĩre, ũngĩkorwo ũtarĩ na ngatho njega, rũrigi rũrũ nĩgetha rũgathe mũtĩ ũrĩa nĩruo ngatho. Ũngĩakorirwo ũtarĩ na ngatho njega rĩ, nĩ ũkũrarĩra. Wagucia nĩ rũgũtuĩka. Wagucia, 1, rũtuĩke, 2, rune mũtĩ ũrĩa, na 3, rũkorwo rũtarĩ na force ya gũikia. Ũguo akorwo uma ũgwati-inĩ kĩrĩa ũkũrathaga ndũratha. Akorwo ũkwendaga kũrĩa kĩrĩa ũkũrathaga ndũratha. Wanyita? Ĩno nĩyo ĩtagwo ngatho. Rĩu andũ arĩa moĩ gũthondeka bara ici mũno rĩ, ĩno mbũ kana ũtarĩ, Nĩ meragwo nĩ marĩ ngatho njega. Rĩu wona waka wamũhoya rĩ, ũgathiĩ na ũta ũcio gũthiĩ Kũguĩma. Kũguĩma. Wathiĩ waguĩma, ũgĩũka rĩ, ũkamwĩra nĩ ndagũcokeria kĩ? Ngatho. Ngatho. Ndakũrehera ngatho. No ũgĩũka nĩ ũkũmũrehera kĩ? Kĩrĩa uma kũguĩma. Wanyita? Ũguo wacokia kĩ? Ngatho. Ũndũ ũcio nĩguo woereirwo nĩ andũ magĩciria, "Ah, nyambe ndĩmũcokerie ngatho." Atĩrĩrĩ. Wanyita? Atĩrĩrĩ, nĩ atĩrĩrĩ, context-inĩ ya ũmũthĩ. Context-inĩ ya ũmũthĩ, werĩ nĩ wahoya rũgĩo. One one. Ũgĩcokia rũgĩo rũrũ ruma rwega rĩ, Ũka, ĩĩ. Ũgacokia na cabaci Na cigana? cabaci igĩrĩ. Cabaci ici rĩ, nĩ ũracokia nacio. Nĩ ngatho. No ũngĩtwara rũgĩo rũrĩ o rwiki rĩ, ũthiĩ wĩre mũndũ ũcio atĩrĩrĩ, nĩ ndoka kuga nĩ wega. Ĩĩ, rathimwo, ũrorĩma gũkũ, Gũkumia. Ũrorĩma gũkumia, ndũnacokia ngatho. Wanyita? Wanyita? Ũrĩ ũrĩ gũtũ mũthuri? Aca, nĩ ndĩrĩra mũthuri ũmwe atĩrĩrĩ, ũguo twĩ kũpirika pirika-inĩ. Mũthuri, kũngĩoneka gacagi no ngene. Oke nani njoke njĩke wĩita ũguo, oke o haha ndĩmwĩre twarĩra mũthuri ũrĩa gakombe kanini. Kanini. No mwĩre nĩ Nĩ ngatho. Ngatho ka mũico, na ndigũgũthomithia kĩrĩra rĩngĩ nginya mwaka ũyũ ũthire. Nĩwanyita? Ĩno nĩyo ya mũico ya ndĩragũthomithia mbere ya thiĩte, tondũ ũmenye visa yakwa nĩ ĩra-approvirwo. Oh, is it? Eh, visa yangu imekuwa approved, so nĩ ngũkorwo ngĩthiĩ America-inĩ anytime soon. Anytime from now. Nĩ ndatindĩkana na nyamũ ĩyo ta mwaka mũgima, no rĩu nĩ ĩretĩkĩrire. No, for sure nĩ Ũguo no yagũthĩnia. ũnjage. Ĩ, nĩ Ka ahana ta mũico gũkũgia, ehe. karĩa ngũgũthomithia nĩ andũ maugaga atĩrĩrĩ, nĩ tũcoke mbara nginyo. Ĩĩ, tũcoke mbara kĩ? Nginyo. Nĩ rwaigua thuri makiuga ũguo? Ĩni, atĩ macoke o harĩa morĩire. One, nĩ tũcoke mbara nginyo. Mbara nginyo nayo nĩ kuga atĩa? Nĩ tũcoke mbara nginyo rĩ, ĩsoundaga ta mũndũ ũcio aramwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũcoke o harĩa kĩambĩrĩria. Kĩambĩrĩria, tuone harĩa nayo mbugi yatereire kĩ? Mbugi yatereire kĩ? Mũriha. Mũriha. Harĩa mbugi yatereire mũriha, hau nĩ ndĩgũthomithia ndauma majua ko Ngai nĩ akandeithia njũke ngũkore o muoyo mũthuri. Makakuhoya mahonokie. Tondũ amuthĩ nayo amuthĩ ĩraroka gũthira rũciũ, wau mũririkanage ũguo nĩ rũciũ. Ũmũthĩ mũndũ arũme kanyamũ kega. Mũndũ arĩe kĩrĩa ararĩa, toria irũngũ kana nĩ aroka ũũ. Tũrũmane tũrũmane irũma rĩa mũthia. Dr. Irũngũ rĩ, amenye nĩ atĩa. Ĩĩ, angĩoneka nĩ mwega. Tũcoke mbara nginyo. Tũcoke cio. Mbara nĩ ndũĩ, twambĩrĩrie hau. Mbara nĩ hula hoop. Hula hoop. Nĩwona twana mbara ĩno tũinagio ĩyo nĩyo ĩtagwo mbara na tene. Hula loop. Hula loop ĩyo. Hula loop. Hula loop nĩ weyo mbara. Kamũnyamũ karĩa gekĩragwo haha njohero, ũgageka ũguo, gagathiũrũrũkaga. Kau nĩ ka mũthũngũ. Mbara ya mũgĩkũyũ rĩ, yathondekagwo na mũtĩ wa mũcyprus, mũthiginda, kana gwitũ mũthithinda. Ĩĩ, gwitũ twĩtaga rĩrĩ, mũkarikaba. Mũkarikaba. Mũtĩ ũcio wa mũkarikaba, karũthari kaguo rĩ, nĩ gathiũrũrũkaga nginya gakanyitana. Na gagacoka. Na gagacoka. Na nĩko ithuĩ tũhũthagĩra nginya ũmũthĩ ũyũ gũtuma kĩgara kana gĩkabũ kĩa majani. Up to now tũhũthagĩra mũ cyprus. It is very precious na kũu gwitũ. Gaceke ũgacoka ũgagakonja ũguo. Wona wagakonja rĩ, ũgakanyitithanĩria handũ harĩkũ? Handũ harĩa Handũ kĩanda. harĩa kĩanda. Kĩndũ gĩothe kĩa mũgĩkũyũ angĩendire gĩkorwo na shape ĩyo ya raũndi rĩ, nĩ ahũthagĩra mũtĩ ũcio wa mũthiginda kana mĩtĩ ĩngĩ flexible, agakũnja, agakũnja. Wona akũnja rĩ, mũthia ũyũ ũgoka ũkanyitana na gĩtina harĩa ũhũrũrire, harĩa ũtemire rĩ, ũkanyitithania ũguo. Nĩ kuohwo hohagwo haha. Mĩtĩ ĩno yanyitanĩra rĩ, harĩkia kuohwo rĩ, rũrigi rũrũ noruo rwa extendagwo, rũgoka rũgathiũrũrũka kĩndũ gĩkĩ gĩothe. No ũhũthĩre mũgio, no ũhũthĩre mũthandũkũ, ĩto gũtiakĩrĩ ndigi cia kũgũra. No ũhũthĩre mũgio kana mũthandũkũ kana nĩ harĩ mũtĩ ũngĩ tũnũraga. Harĩ rũhuti. Tarĩ rũhuti rũrutagwo tũrũrigi ũũ Ũguo. Twa gwĩkĩra kwa huko. One. Metaga tũhuko. Ah, bas. Ĩĩ, Rĩu nĩko rũu kona rĩ kanyamũ kau, ndigũkaririkana nĩko na goka ndĩkoĩ. gagathaya gagathaya kamũtĩ gaka kambara gaka gagathaya gagathaya gagacokera rĩngĩ gagacokera rĩngĩ. One hũ. Haha inyitithanĩirio mũtĩ ũyũ haha ũthiũrũrũkire woka mũthia wacemania na gĩtina-inĩ rĩ, hetagwo nginyo. Ehe, haha haha rĩu ciohanĩra. Haha ciohanĩra. Hau hetagwo harĩa ciakomanĩra. Nginyo, harĩa Mĩthia ciakomanĩra. yerĩ. Ĩ mĩthia yerĩ na cioka ciahĩtũkana hanini ũguo cia overlap. Ĩ, nĩgetha cithaĩke. Nĩgetha cithaĩke. Ĩyo nĩyo ĩtagwo nginyo. Nginyo, ehe. Atĩ ĩtagwo ndũĩ? Nginyo. Nginyo. Mbara ĩno ĩngĩathire ĩthũke rĩ, yambie gũtuĩkanga ndigi rĩ, mũthuri ũrĩa ũmĩthondekete nĩ amĩohaga o rĩngĩ, akamĩoha o rĩngĩ, no nayo rĩmwe rĩ nĩ yarehaga bunjo nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩrĩ very strong, ĩkohoka Tension. biũ, ĩkambĩrĩria gũte shape. Na wanyita mũthuri akauga atĩrĩrĩ, rĩu ĩno rĩ no njokire o nginyo-inĩ. Na wanyita nguohora rũrigi O- o rũrũ icemanĩria. ruothe, njoke o harĩa icemanĩrio nginyo-inĩ, njohe rĩngĩ wega. Ũguo tũgũcoka kĩ? O bara Bara nginyo, twambĩrĩrie hau nginyo-inĩ, tuone thĩna umĩte kũ. Thĩna umire kũ? Rĩu nawe ĩ, mwahĩtania na mũtumia rĩ, ũiguaga akiuga atĩrĩrĩ, tareke twambe tũcoke bara nginyo ĩ, tũmenye ũyũ ombĩte ũ. Tareke tũcoke bara nginyo ĩ, uge Susan ĩno nũ. Nĩ tũcoke bara nginyo ĩ, uge atĩrĩrĩ, Johnny makanika ũyũ ũragwĩtia ndaipa rĩ, no tũcoke bara nginyo. Nĩ ũkuga wega. Kondakta, kondakta ũyũ ũratuĩkire mũtumumu rĩ, ĩ ũyũ ũrakwĩra nĩ mũtumumu, ĩ ndakuona no Johnny kondakta. Ũyũ ũrorire maitho. Ũyũ ũrorire maitho. Johnny kondakta. Nĩ wega tumenyane na angĩ. Tembea, tembea na uvuke boda na View Travel. Nĩ atĩ View Travel nĩ gũbangĩire thabarĩ ciaku locally, internationally, ndĩrĩ handũ ona hamwe ĩtaragũceria. Ũkaigua atĩ kũna kũna we nĩ ũrĩkĩtie gũbangwo. Hĩndĩ ĩrĩa wabanga gũthiĩ nja wa bũrũri kana ũthurĩte gũthiĩ ta kũrĩa gũgwĩtwo America, kũu ũroiga ũgũthiĩ. Ndĩrathiĩ. Kana nĩ America, kana nĩ Dubai, kana nĩ Cape Town, kana nĩ Singapore, kana nĩ Malaysia, o harĩa hothe ũthurĩte gũthiĩ. Arĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kambuni ĩrĩa ĩkũranĩire na ĩhotanĩire mũno ũhoro wĩgiĩ thabarĩ ya View Travel, ndĩrĩ handũ ĩtaragũtwara. Kana nĩ business trips, holidays, honeymoons, ona kana hihi ũgĩthiĩ mĩcemanio ya kĩmabũrũri, school trips, ona nginya pilgrimage, ndĩrĩ handũ ĩtaragũtwara View Travel. Kĩndũ gĩgwĩtwo kĩndũ gĩgwĩtwo hotel transfers, return ticket, guided tour, nĩ gatagatĩ ka mĩago ĩngĩ mĩingĩ ũtangĩona kũndũ kũngĩ tiga gwa View Travel. Hũra thimũ, andĩka SMS kana WhatsApp 0703 254 254, 0703 254 254. Hĩndĩ ĩno ũkorwo ũkĩmenya atĩ kũna kũna wĩ moko-inĩ ma njorua iria ciĩhotanĩire gũkũ bũrũri-inĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ international travel. View Travel, dream, explore and of course discover. Mabataro ma mbeca no marathiĩ makĩingĩhaga o wona gwakĩa. Mabata ma mbeca no marathiĩ makĩingĩhaga makaingĩha o wona gwakĩa. Nĩ wega ngĩkwĩra atĩ gũkũ ceceni hakuhĩ nawe mũbango wa Rembesha Maisha nĩ ũcokereirie wĩna mayũ ona makĩria, ũgĩkũmbĩrĩra ciringi ngiri ikũmi, ngiri 50, ngiri magana merĩ, ngiri magana matatũ na kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni ĩmwe na nuthu o mũthenya wa Saturday ta rũciũ rũcinĩ. Nĩ ũhũthũ kwĩhotanĩra mbeca icio nĩ tondũ ũrabatara kũhihinya star 27 star 2, ũrabatara kũhihinya star 272 star 1 hash. Hau nĩ ngũcokera. Ũrabatara kũhihinya star 272 star 1 hash wĩingĩre thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩnene ma kĩa Rembesha. Nĩ wega ũmenye atĩ gĩũthi gĩkĩ ti gĩtĩkĩrie kwĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Ningĩ toguo wika, Rembesha Maisha ĩhĩtũkĩtio na ĩgathũrimwo nĩ BCLB kũhĩtũkĩra license number 199. Ciothe no igũkuĩre meciria ũthake na wĩigĩrĩrĩki. No ningĩ nĩ wega ngũririkanie atĩ Rembesha Maisha definitely. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu. Gĩkũyũ oi, ũratigire ũngĩtheka tondũ nĩ ũrendire kũringĩrĩria Kamondei acarie mũndũ wĩna njarũmi na nĩ ũrakĩigue na mũka. Natigarĩra njarari ene ĩyo njarari ndangĩhotana nayo ĩkuona mũndũ mũritaritũ ona gũtuĩka tũtiũaine rĩ nĩguo kendigerie njaũ. Tigĩria njaũ. Maitũ niĩ na ũru nawe. Rĩu rĩ, ĩndĩ ndingĩgĩthũra ũtuĩke wa mũndũ. Nĩguo ni ũka onake nĩ arongoreirie, nĩ erongoreirie wega ũcio. Nĩ tũgathiĩ rĩu rĩ atũrĩe njaĩ na marigũ. Ndĩ haha rĩrĩ, nĩ ũraheire ũhoro wa njarũmi na thenya na wehe, ũtiganu wacio nĩ ndũ na ndũgĩra na ndũgĩra gũtonjwo matũ. Ĩhĩ. Citiakĩrĩ nyingĩ. Nĩ maũndũ marĩa mũndũ eĩkaga nĩgetha ahote gwĩkũrana na arĩa angĩ. Wa mbere, njarũmi nĩ ya gũciarwo, gũtirĩ mũndũ ũngĩĩkĩra njarũmi. Acha. No wehe nĩ wekagĩrwo. Ĩĩ, ta rĩu hĩ citũ ciathiĩ ũkabi-inĩ rĩ, nĩ ciaciarwo nĩ ũkabi rĩ, nĩ ciekagĩrwo wehe. Ũkabi aingĩ mũno nĩ marĩ wehe mwena wa kĩanda. Ona to ona Kalenjini, andũ acio na kũu rũrĩrĩ rũu rwa Nandĩ, ona no mekagĩrwo wehe. Wehe wakoragwo wa gũteithia mũndũ nĩ arwaraga. Akĩrwara nĩ kũrĩ o wehe wa gũciarwo, ndiriga wa Kamone nĩ wa gwĩkĩrwo. Nĩ kũrĩ wehe wa gũciarwo na kaingĩ ũkaga na mwena wa nathi. Ona ũkũrikara mũthuri twahete gĩtĩo gwĩtwo mũthuri ti Moi. Nĩ arĩ na wehe aingĩra wĩra-inĩ oro ũguo arĩa mamũĩ. Acokire ningĩ ndiũ nĩ kwehe ũcio wagĩthiĩ. Makĩmwĩra atume. Wehe ũcio rĩ, nĩ gwĩkĩrwo wekagĩrwo nĩgetha ũngĩrwara rĩ, hau nĩho mata mekumĩra. Na noho mũndũ mũgwĩkagĩrĩra mũthaiga ũngĩremwo nĩ kũgaganyũra magego. Na no hekagĩrwo tũĩ towona andũ magĩkĩrwo maĩ. Na nĩ ndawona mũno rĩrĩ mwena ũyũ wa Njaruo. Wĩkuo nĩ ndawona mũno andũ acio na hau na hau kabere. Ona Turukana. Ona Turukana. Menaguo. Ona kũrĩa andũ arĩa makũrĩa West Pokot. Menaguo. Ona Mijikenda nĩ marĩ. Gĩkũyũ na Gĩkũyũ kĩa mwena wa kũrĩa kwanyu. Na kũrĩa Rift Valley. Mwena ya Moro. Tũtigĩtukanire nao. Agĩkũyũ acio oro nao mena wehe. Wehe ndĩroka andũ arĩa mariganĩirwo gũkũ Ametumi na gũkũ Kabete. Kabete. No ũrĩ oho. Rĩu nĩ kũrĩ thenya na nĩ kũrĩ wehe. Thenya nĩ ya gũciarwo. Nĩguo. No no kũrĩ wehe wa gũciarwo. Na wanjĩra thenya nĩ ya mũndũrũme. Ĩni, rĩu tũtikĩrehe arũme. No nĩ wene thenya. Na nĩ kũrĩ rĩu ningĩ njarũmi. No njarũmi ndĩkĩrĩ arũme, gũtirĩ mũndũrũme wĩ mũnjarũmi. Yakĩombwo nũ. Tondũ ombanaga na thenya. Ona gũkĩinwo mũthĩrĩgũ rĩ na ngũcũ rĩ, mainagĩrwo mũndũ mũrũme ũrĩ thenya rĩ. Nĩ wakũna kuona ke kĩgũta. Kuona atena maiyũkia. Nĩguo. Egũtuĩka ndarorĩrĩ. Rĩu mũndũ ũcio agĩcinũrwo nĩ ahiki arendwo uhane tondũ nĩ mũcerere. Rĩu ũhoro wa thenya, wehe, o ũndũ ũmwe na njarũmi na ndonyi, ũrangĩri wa ndonyi, ũrangĩri ũyũ warangĩragwo na njĩra ya atĩ ndũkũrekwo ũmbe. Ta rĩu nĩũiguaga nyĩmbo njeni inaga akĩga ndĩ mũrangĩre nĩ anake a Mũrang'a. Thirikari ĩragwo ndoroganye. Akoragwo hena kĩndũ ararangĩrĩrio gĩtigathiĩ mũrĩmo ũrĩa. Kwa mũhano aciare ciana ina njarũmi, ũthaka na ũnyarari ũcio arĩ naguo. Nĩguo ũrarangĩrĩrio kĩ mĩena ĩyo ya Mũrang'a, ndũgathiĩ Kabete na ndũgathiĩ kũrĩa Nyĩrĩ gaki wa matetũ. Rĩu ũrangĩri ũcio nĩ kuga okorwo nĩ thenya gũtũre kuu kwanyu, anake a thenya tondũ marĩ ombani na andũ mekĩona nĩ matongaga. Nĩguo. Okorwo nĩ njarũme irĩtu matiagũrĩkaga. Mũirĩtu mwerũ toguo Jane kana arĩa nyina wa jamana matiagũrĩkaga, makoragwo me goro. No kĩo ũiguaga atĩ mũirĩtu mũthaka ũkaigua agĩkwĩrwo atĩ ahĩtũkagĩra thome wa ngĩa, tondũ ngĩa gũtirĩ na kĩndũ ĩnakĩo gĩa ithiaro kĩa mbũri. Ndakwĩra. Rĩu agĩthiĩ gũrũĩ ageragĩra ha, kana agĩthiĩ ngũ tondũ ageragwo itongo hata wikira ngeni na kwao tondũ nĩ anjia kũmbwo. Rĩu ũhoro wa kĩrĩra kĩa ũrangĩri wa wehe thenya na ndonyi, ndonyi no ciũĩ? Nĩ ngũciona. Na gũtikĩrĩ mũndũ mũkorĩ ndonyi. Aca. Angagĩire ndonyi nĩ kuoneka gwĩcira. Ndonyi nĩ iria kwĩna ũnini wa anake thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. Ndonyi nĩ cia mũndũrũme? Ĩĩ, ndonyi ciakoragwo na arũme. Nĩ tondũ nĩcio makiuhaga irĩtu nacio. He mũndũ itekũgweta gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Ĩĩ, bũrũri witũ twĩna mũnjamba ĩmwe ĩ ndonyi na nĩ mũthakaragia mũno. Ũramwĩtigĩra nĩkĩ akĩrĩ njamba ya rũrĩrĩ? Gĩtio wa Kikuyu? Nĩguo ni. Akĩrĩ njamba itũ ya rũrĩrĩ twendete mũno tũtikĩra mbara nake. Aca. Ĩĩ, nĩ mũhecimue twĩgete gĩtĩo. Oneho. Ũcio nĩ mũthuri Tirongo Makungu wa Ngũgĩ nĩwe tuma nake gũkũ kwa Inoro FM. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu, na nĩ ndĩ kamũica mũno. Kĩrorũma nyambo. Kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega biũ o ta ũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega biũ. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare. We warĩkia mĩhang'o yaku rĩ, ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunyua airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Ĩni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunyua airtime na Pepsi. Wĩgwatĩre airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Ũcoke ũhũre *459 *3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunyua airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũacũa. Mũthuri ũyũ atũronyuaga nĩkĩ? Gũkĩire gũtukirie ũtũire na rũĩa. Andũ arĩrirwo nayo aciari nĩega. Mũtugo ũyũ wa kũnyua warutire kũ? Ũtakanyire ndoĩ karĩ rita. Ambe ũhikanie mwanake nĩ ũrĩ ũhĩga. Mũndũrũme nĩ wa Ngai na riũa. Atumia ũkuona no ta magerio. Ũkĩnyua nĩ meciria kana mathĩna. Kĩu tikĩo kĩhonia gĩa thĩna waku. Ikara thĩnĩte kamũcemanio. Ĩũrie rũciũ rwaku rũkarĩkia atĩa. Ĩũrie rũciũ rwaku rũkarĩkia atĩa. Atumia mombirwo tũteithanagie. Mombĩtwo nĩguo matũrutage ihoru. Ũyũ wakũroiga twĩkire magerio. Nĩ ũrabatara kwĩyũria thĩna wĩha. Kuma ndahikania ndirĩ ndona thayũ. Mangai kũrĩa nyonaga thayũ no kĩrabu. Ndahoya wĩra ngarĩhwo na rũhĩa. Ndahata kĩrabu ngarĩhwo na njohi. Ũkĩnyua nĩ meciria kana mathĩna. Kĩu tikĩo kĩhonia gĩa thĩna waku. Ikara thĩnĩte kamũcemanio. Ĩũrie rũciũ rwaku rũkarĩkia atĩa. Ĩũrie rũciũ rwaku rũkarĩkia atĩa. Kĩhonia gĩa thĩna ũyũ nĩwe wĩnakĩo. Mũndũrũme ti wa Ũka Wĩtue mũthuri ũthuranie maũndũ Rũciũ rwa njiarwa ciaku nĩwe wĩna ruo Citanĩra na igũrũ na ũhoere Ndingĩenda ciana ciakwa ikarĩkia taniĩ Taniĩ kwĩiguithania na nyũmba yakwa Njoi ndingĩhonia kĩama Ngai kumĩra Ũkĩainyua nĩ meciria kana mathĩna Kĩu tikĩo kĩhonia gĩa thĩna waku Ikara thĩĩte kamũcemanio Ĩyũrie rũciũ rwaku rũkarĩkia atĩa Ĩyũrie rũciũ rwaku rũkarĩkia atĩa Aya katambara kanyambe ngeithe Mr. Kahoro wa Sports View na andũ aya angĩ njigue msuri Njoke ngeithe njoke inda Njoke ndauma hau katemba ngeithe my wife kamsome na ndero Ndarĩkia hau ũguo ngeithe Jeff kũrĩa ndamũre no araruruma ngeithe Samido ngeithe Joyce wa mama ngeithe Joy wa Masaria na ngeithe ahui ah ngũgeithia ũkemani he mũndũ wĩ hau arenda ngeithia ndageithĩtio waka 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 etagwo Jonato Gĩkonyore features Simon Kamande Kũrĩ hĩndĩ ndĩkaiguagĩra tha mani. Oh, kamande kana Aca, Gĩkonyore Gĩkonyore. Nĩkĩ? Ngakĩrora ũguo ngakĩiguĩra tha. Nĩkĩ? Ndirikana mũthuri ũngĩ wakuire na hau haitũ nĩ njohi. Ona atĩa gũcaba the same fate. Nyonaga ũrĩa tũngĩgĩkora. Ngiuma thura kuma niũrũ. Rĩu nĩ thinacara. Twambe tũigue matemo. Twambe twamũkĩre matemo. Rũu rwĩtagwo njohi. Matemo ma thinacara hwaĩ-inĩ. Thutha ũcio gĩthaa kĩa mũico tũthiĩ na mbere na gũcoacoa. Niĩ njĩtagwo Njuguna wa Irimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ. Good evening. Rĩu nĩ thinacara. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro gene motare Inoro FM Inoro Inoro hwaĩ-inĩ. Nĩ thinacara cia hwaĩ-inĩ matemo ma mohoro. Ona thengia ya gĩthagathago kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtũngio atongoria mũng'ethanĩro nĩ maabitha borithi hĩndĩ ya mĩcemanio yao kũrĩa mũthĩ wa kiumia atongoria a kĩama kĩa DCP matharĩkĩirwo nĩ maabitha borithi mwena wa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a. Mũnini wa mũnene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ Gilbert Masengeli nĩakanĩte atĩ nĩ maabitha borithi makoretwo makĩhahithia atongoria acio akiuga Akenya othe mena kĩhoto gĩa kwĩyaria. Akwaragia kana aheanire mũrũgamo ũcio hĩndĩ ya kũhingũra ceceni njerũ ya borithi mwena wa Ichangai Maragwa ta ũrĩa mwandĩki witũ Joseph Wachira aratarĩria. Itũũra rĩa Ichangai Makũyũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a rĩtũire rĩ rũriĩ rũnene na kaingĩ mĩhang'o ĩrĩa yũĩkaine gũkũ nĩ ya ũrugi wa njohi cia ibango na igeria rĩa kũnina ũndũire ũyũ rĩkoretwo rĩkĩringa ihiga kũrĩa rĩmwe arugi a njohi ĩyo ona manatharĩkĩra wathani wa matũũra hamwe na borithi mena matharaita ta hiũ mĩguĩ na ũta. Ĩndĩ nĩ ũhoro wĩrĩgĩrĩirwo gũkinya mũthia thutha wa mũikari ũmwe mwena ũcio kũheana mũgũnda nakĩo kĩgĩna kĩa NGCDF gũkũ Maragwa kũgerera mũmbunge Mary Waithera wa Maua gĩkahũthĩra ciringi mirioni 11 gwaka borithi njerũ ya kĩrĩu. Njokerie Mr. Kamita ngatho ũrĩa ũtũhete camba ĩno nĩgetha tuone gwa gũthondeka police station ĩno. Ĩno nĩyo camba ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhitha arĩa othe makoretwo makĩruga njohi iria ikoretwo igĩthiĩ mwena wa Sabasaba, mwena wa Keno, mwena wa Makũyũ, o ũndũ ũmwe nginya bangi kwenderio gũkũ na kũnyuĩrwo oro gũkũ, na koguo twĩna gĩkeno tondũ ona barabara ĩno ndĩrahũthagĩrwo nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo makĩigua guoya. Matirĩ na ngari Na to gũkũ Maragwa, nĩ kũndũ guothe bũrũri-inĩ. Ona twĩna thĩna wa gũkorwo tũtirega gũkorwo twĩna recruitment ya borithi, na borithi nĩ makoretwo makĩritaya, arĩa angĩ magakorwo makĩ-interdictwo, na arĩa angĩ magakorwo makĩkorwo mena injuries. Tũrehoya Ministry ya Interior ĩrore ũrĩa tũgũkorwo na urgent recruitment ya borithi. Nĩ ceceni ĩrĩa ĩhingũrĩtwo nĩ mũnini wa mũnene wa borithi bũrũri-inĩ Gilbert Masengeli, ũrĩa wĩranĩire gũthiĩ na mbere na kũgacĩrithio kwa ũruti wĩra wa borithi. Akorota maabitha tene a borithi arĩa matigire wĩra na nĩ mareingĩrania na uni wa watho. Oho akĩregana na ũhoro atĩ borithi nĩ marahũthĩka ũru kũnyamaria mũng'ethanĩro ta ũrĩa kuonekire mũthenya wa kiumia gũkũ Murang'a mwena wa Kigumo. Murang'a is a county number 15 in illicit and alterated drug alcohol abuse. I don't know that, and nobody. Everyone has freedom of expression. Thank you. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Icangai Makuyu Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Kĩmera kĩa heho nĩ gĩgũthiĩ na mbere nginyagia mweri-inĩ ũyũ wa ĩnana mbere ya kĩmera kĩa mbura kĩambĩrĩirie mweri-inĩ wa 10 mwaka ũyũ. Maabitha a rũhonge rwa ũrathi wa rĩera nĩo maheanĩte ũhoro ũcio kũrĩa marĩ hamwe na anyiti itemi mĩhang'o-inĩ ya gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Morĩtie arĩithi a mahiũ na arĩmi kaunti-inĩ ya Kajiado meharĩrie wega nĩ ũndũ wa kĩmera kĩa mbura. Wacuka wa Kĩarie arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Rũhonge rwa ũrathi wa rĩera gũkũ bũrũri-inĩ rugĩte kĩmera kĩa heho nĩ gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere mbere ya kĩmera kĩa mbura kwambĩrĩria mweri-inĩ wa 10 mwaka-inĩ ũyũ. As we go into August, the second week, we will expect at least the temperatures to have really improved in the central areas, including even our capital city, Nairobi. We expect the temperatures to improve quite well. And then we expect now the rains to come in from the beginning of October to mid of October, depending on the area. Anyiti itemi aya na arĩa mathaganĩtie gĩikaro mwena wa Rongai Kajiado ya rũgongo maugĩte mararanĩria na arĩmi na arĩithi a mahiũ kaunti-inĩ ĩno ũrĩa mekũhota kwĩharĩria hĩndĩ ya kĩmera kĩa mbura. We will continue holding forums to advise our farmers, our livestock keepers and the general public, the general Kajiado public at large on the importance of sticking to what the experts will be able to advise us from time to time. Arĩithi a mahiũ maugĩte ũrathi wa rĩera wa hau kabere ũrĩa wakuruhanirie njĩra cia tene o hamwe na njĩra cia kĩrĩu nĩ wakinyanĩire kuona nĩ magĩire na umithio mũnene. Zile ng'ombe zilibaki wakati wa kiangazi, saa zimenona, zimezaa na zinatufurahisha sana. Kwa hali ya shamba, kwa sababu bado tunalima, tulivuna chakula. Kwa hii mvua ambayo ilinyesha juzi, hii ya mwezi wa 3, wa 4 mpaka wa 5, tumevuna chakula. So after this, I expect Kajiado Meteorological Services are going to improve because quite a lot has been given as feedback and is very relevant to improve what has been happening. Ngĩribotera Inooro FM kuma Rongai Kajiado ya rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũithĩrana wega ũkũmamũkĩra wona ciahanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shua shua. Shua shua. Round 3. Round 3. Wambateire maini. Ũikũrũke mĩkuru-inĩ. Ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ. Harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Amũkĩra ngeithi ciakwa hwaĩ-inĩ ũyũ mũthikĩrĩria wa Inooro FM na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Rũhonge rwa kũramata maũndũ megiĩ ũrĩmi na ngirigaca gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo Agriculture and Food Authority kana AFA nĩ rũteteire ikinya rĩa ndundu ya amĩnĩsta gwĩtĩkĩria kũrehwo gwa tani 500,000 cia mũcere ũtarĩ mũrĩhĩre igoti kuma nja wa bũrũri, magĩkinyĩrĩria mũrĩmi wa gũkũ bũrũri-inĩ ndekũhutio nĩ mwerekera ũyũ. Rũhonge rũu rwa AFA rugĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩa kũrira ũnyihu wa mũcere bũrũri-inĩ oro ũndũ ũmwe na gũthĩngĩcĩra mathogora maguo, amu mũcere ũrĩa ũkũragio gũkũ bũrũri-inĩ ũgomanagia o gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa ibataro rĩa makĩria ma tani 1.3 milioni na iria ciendekanaga gũkũ bũrũri-inĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ rwa AFA nĩwe ndagĩtarĩ Bruno Linyiru erĩire akenya mũcere wa gĩkĩro kĩa grade 1 na ũrĩa ũkũhĩtũkio nĩ rũhonge rwa gũthũrima wagĩrĩru wa indo gũkũ bũrũri-inĩ KEBS noguo ũgwĩtĩkĩrio kũingĩra bũrũri-inĩ. Mũthĩ wa ira minista wa ngirigaca Mutahi Kagwe nĩ arereire arĩmi nĩ mekũgũrĩrwo magetha mao ona ikinya rĩrĩ rĩgĩkinyanagĩrio. There should be no panic from any farmer that we are going to be import rice at the expense of the local farmer. I cannot myself supervise such an exercise. Ngorono ya wonjoria. Nao arĩmi gĩtarũ-inĩ kĩa rũgongo rwa rũgũrũ rwa bũrũri nĩ mathingatĩtwo kũgũraga ndawa cia kũhuhĩrĩria mĩmera iria ithũrimĩtwo na ikahĩtũkio nĩ rũhonge rwa kũhĩtana na tũtambi gũkũ bũrũri-inĩ. Abithaa mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũu rwa kũrũa na tũtambi nĩwe Anthony Wechuli nĩwe ũkinyĩrĩirio agĩtarĩria namba nene ya arĩmi makoragwo magĩkungĩrio wara na njĩra ya kwenderio ndawa itakinyanĩirie ikĩro. Araragia arĩ mũciĩ-inĩ wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrĩa ekwĩrwo ana mwena ũcio makinyĩtio igoti-inĩ na kũhingũrĩrwo thitango cia kwendia ndawa itakinyanĩirie ikĩro. Zile zingine ambazo zinauzwa bila kusajiliwa, zile dawa idara yetu haijafanya uchunguzi kuihusu, na zile dawa hatuwezi kuthibitisha ubora wake wala hatuwezi kuthibitisha kwamba inatakana itumike, sababu hizo dawa ni sumu. Ngorono ya wonjoria. Kuma kaunti ya Uasin Gishu tũhiũke nginyagia kaunti ya Kiambu kũrĩa nayo bengi ya Equity nĩyanĩrĩire gũthamia rũhonge rwayo mwena wa Rwaka kuma nyũmba-inĩ ya Landmark Plaza barabara-inĩ ya Limuru nginyagia nyũmba-inĩ ya Modern Minstadt Towers hakuhĩ na nduka ya kĩwonjoria ya Quickmart taũni-inĩ ĩyo ya Rwaka. Nĩ ikinya rĩkinyanĩirio arĩ njĩra ya kũgacĩrithia motungata ma bengi ĩno kũrĩ customers ao mwena ũcio na njĩra ya kũmatwara hakuhĩ makĩria na kũndũ kwa ndandũku. Bengi ĩno ĩkĩrĩra customers ao gũthiĩ na mbere na kwamũkĩra motungata mekũranĩire. Ngorono ya wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo ũkinyĩre maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa ĩgũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Mũrĩmi, hũthĩra ndawa ya Readout kũnina mahuti kaimana mũgũnda-inĩ waku. Ongerera magetha makĩria ũkĩhũthĩra ndawa cia kuma Rainbow Agroscience iria nĩ ngũthi harĩ kũhukia tũtambi na kũnina mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmagĩra mĩmera. Ndawa ya Herald Plus ĩhukagia tũtambi ta ngũnga ũrĩmi-inĩ wa mbembe, Tuta absoluta, leaf minus harĩ nyanya, Diamond bark moth harĩ kabici na ome hamwe na mũthũa ũrĩmi-inĩ wa mĩraa na mũgũka. Picocab nĩ ndawa ya kũnina mĩrimũ ya Alina late blight harĩ waru na nyanya na mũrimũ wa purple blotch ũrĩmi-inĩ wa itũngũrũ. Ndawa ya Silversol ĩninaga mĩrimũ ya mbaa na kĩmũhu ũrĩmi-inĩ waku wa ngano. Ndawa ya Five Star ĩhukagia mĩrimũ ya kĩmũhu ũrĩmi-inĩ wa mbare na ngano na mĩrimũ ya mbaa ũrĩmi-inĩ wa waru na nyanya na ĩkanina maroro marĩa magũmagĩra mũgũka na mĩraa. Ndawa ya True Star ĩhukagia mĩrimũ ya leaf rust, coffee berry disease na brown blight coffee harĩ kahũa. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0726 245354. Je, unakohoa? Una joto jingi mwilini? Unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini? Uchungu kwenye kifua? Labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB ni lazima ukamilishe matibabu Ugima yako wa kulingana na mwili. maagizo ya mhudumu wa afya. Tujijali, tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Ngwenda gũkwamũkĩra mahinda-inĩ maya marĩa tũkoragwo tũkĩheo ndagĩka ici 5 nĩgetha tũgayane ciĩgema-inĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Wa mbere ũmũthĩ ngwenda twaranĩrie niĩ nawe na twaranĩrie na jukumu itũ ya gũkorwo atĩrĩrĩ, tũmenye atĩ niĩ nawe nĩ ithuĩ marĩgĩtarĩ aitũ a mbere. Thikũ ici nĩ gũgĩũkĩte maũndũ gũgoka ndagĩtarĩ wĩtagwo Google, ũrĩa marĩgĩtarĩ maingĩ maranegena atĩ twathiĩ thibitarĩ tũrakorwo twambĩte gũthiĩ harĩa mũtambo-inĩ wa Google tũgagĩetherera ndeto, tũgetherera nginya maũndũ mothe. Koguo tũgĩkinya thibitarĩ ona nginya hĩndĩ ĩrĩa tũkũheo ndawa kana maũndũ marĩa tũrekwo tũkĩra ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ, aca ti ũũ, ndĩragĩthomete ũũ, ndĩrakĩiguĩte ũũ. Na no wega tondũ rĩmwe nĩ mũmwĩraga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩraiguire nginya kũinoro ũũ, either gũkũ rĩndiũ-inĩ ona kana thĩinĩ wa TV. Na no wega tondũ nĩ ũtũthikagĩrĩria na ũgathoma. No ningĩ rĩmwe nĩ wega gũkĩhe ndagĩtarĩ nafasi oro nake hihi ta rĩngĩ akĩhũthĩra ũgĩ wake harĩ gũkũrigita we. No na kũrĩ oro ũguo rĩ, ndĩrauga atĩ kĩhoto gĩaku kiunwo, aca. Nĩ amu ũmũthĩ ndoka gũkũhingũra meciria harĩ ũhoro waku we kana participation yaku gũkorwo atĩ no ũhote gũkorwo ũgĩteithĩrĩria ndagĩtarĩ na kũmuonereria gũkũrigita na njĩra ĩgwete. Ũguo nĩ kuga atĩa? Tũkĩambĩrĩria tugire atĩrĩrĩ, atĩ niĩ nawe nĩ ithuĩ marĩgĩtarĩ aitũ wa mbere. Gĩtũmi nĩ kĩ? Wa mbere, we nĩwe ũĩ kũrĩa ũraturwo na nĩ ũraigua ruo makĩria gũkĩra mũrigiti ũrera nĩgetha ahote kwĩcirĩria nĩkĩ. Wa kerĩ, ruo rũrũ nĩwe ũĩ harĩa rũrakũrĩa, ũrĩa rũragũtura, na kana hihi ta rĩngĩ nĩwe ũĩ mwĩrĩ ũrĩa ũraigua ona gũkĩra ithimi iria ũkwamba gũthimwo citingĩonania wega makĩria gũkĩra ũrĩa we ũreigua na ũhote gũtarĩria. Nĩ gũkĩrĩ hihi ta rĩngĩ rĩmwe hĩngĩrĩca cikoraga andũ arĩa hihi ta rĩngĩ arwaru, arĩa matekũhota kwĩyaria, arĩa matahetwo ũhoti wa kwaria, ona kana rĩmwe arĩa matahetwo ũhoti wa kũigua na matirĩ na mũndũ wa kũmataũrĩra hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ kũrĩ rĩgĩtarĩ. Icio hihi ta rĩngĩ nĩ challenges tũngĩkĩhoya ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ rĩmwe ĩkagĩaga na sign language interpreters nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mũndũ athiĩ thibitarĩ rĩ ndarahota kũigua, nĩ ekũgĩa na mũndũ ũngĩ wa gũtaũrĩra ndagĩtarĩ na sign language arauga atĩa, nake ndagĩtarĩ akerwo atĩrĩrĩ nĩ atĩa mũndũ ũyũ arageria gũtarĩria. Ona hihi ta rĩngĩ ona arĩa matakĩonaga kana hihi ta rĩngĩ mena mawathe matiganĩte nĩgetha onao matikaigwe ta matigwo na thutha. Tareke tũcoke haha gũkorwo atĩ we wĩ ndagĩtarĩ waku wa mbere, ona niĩ ndĩ ndagĩtarĩ wakwa wa kerĩ, ona kana hihi ta rĩngĩ ndagĩtarĩ atarĩ aratuona we nĩwe ndagĩtarĩ namba ĩmwe. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, no ũkorwo wanahĩtũkĩra kĩndũ tũiguaga tũkĩrwo ũhoro wĩgiĩ misdiagnosis. Ũguo nĩ kuga atĩ mũndũ arathire thibitarĩ atarĩria rĩ, ndagĩtarĩ ũrĩa aratarĩria ndanahota kũnyita wega nĩ atĩrwo. Koguo mũndũ ũcio arathire ararigitwo kĩndũ kĩrĩa gĩtarĩ kĩo, nĩyo twĩtaga misdiagnosis, kana ararigitirwo mũrimũ ũrĩa kana mũrimũ ũrĩa hihi ta rĩngĩ ũronekanire tiguo arwarĩte kũrĩa kuo. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ hathara nene kũrĩ we mwene ona nginya kũrĩ mũtũrĩre wake. Nĩ amu hihi ta rĩngĩ tareke tuge nĩ mũtũ ũramũtura, no athiĩ turuge ta rĩngĩ ambĩrĩria kũrigitwo kũgũrũ ona kana ambĩrĩria kũrigitĩrwo ngai, githĩ ndũkuona hathara ĩrĩa ĩingĩra mũthikĩrĩria hau nĩho. Koguo nĩ kuga atĩa? Atĩ hĩndĩ ĩrĩa we wathiĩ wahota kumbũrĩra ndagĩtarĩ wamwĩra atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ aca niĩ ndĩraigua ta wanyita wega, ndĩrona tarĩ haha, ona ndawa ici warĩkia kũhe rĩ nguonaga to ngĩnyongerera ya homa kana ya kĩndũ kĩnaĩ, tondũ nĩ ndĩraigua hihi ta rĩngĩ gĩthũri kĩu ũrĩa kĩrandura rĩ nĩ ũũ no ũũ no ũũ. Ona nĩ ũĩ nginya atĩ nĩ ũrĩ kĩhoto gĩa kũhota kũũria ndagĩtarĩ ndawa ici wahe rĩ nĩ cia kĩ, wĩna rũtha kana right kana kĩhoto gĩa gũtarĩrio. Ona ũngiuma hau ũguo pharmacy-inĩ gũtiramakania mena raini ĩigana atĩa, no ndũkanetĩkĩre kuma raini-inĩ ĩyo ũtarĩ ũratarĩrio na kinyi ndawa icio waheo nĩ ndagĩtarĩ ũbatarĩte gũcinyua atĩa, tondũ nĩ haki yaku gũkorwo ũkĩmenya nĩgetha ũkamenya ndawa ĩno nĩ ya kĩ na nĩ ya kĩ. No ningĩ tũgĩcoka harĩa harĩ treatment plan nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ ndagĩtarĩ rĩmwe we no ũtuĩke ũteithio mũnene mũno makĩria kũmũrongoreria ona kana hihi ta rĩngĩ kũmũteithĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũrigitani waku, tondũ na rĩmwe no ũikare ũmwĩre atĩrĩ, na niĩ ndagĩtarĩ rĩ he ndaiguĩte ĩ kũna kana kũna kana he hĩndĩ ndathiĩte ĩ ngĩrwo nĩ mũrimũ ũyũ, thibitarĩ ĩngĩ ngĩthiĩ second opinion ngĩrwo nĩ mũrimũ ũyũ, kana hihi ta rĩngĩ ũhoro wĩni woni wa kerĩ nĩyo twĩtaga second opinion. Koguo ũguo nĩ kuga atĩa? Atĩ we hĩndĩ ĩrĩa waikarĩra gĩtĩ gĩa thibitarĩ ũkamenya atĩ wa mbere marĩhi maku ma consultation mahũthĩke wega, nĩ kuga atĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ũgũkora ĩtĩkĩra akorwo agĩkũrutĩra wĩra na kinyi, ĩtĩkĩra oro nawe kũmũtarĩria ũrĩa ũraigua, ona arĩkia gũkũrigita akwĩra nĩ kĩna rĩ, na bado hihi ta rĩngĩ nĩ waheo ndawa na nĩ ũrathiĩ na mbere na gũcinyua rĩ, tetĩkĩra kũmwĩra atĩrĩrĩ after wiki ĩmwe kana thikũ icio kũnyua ndawa ũigue nĩ wathũkĩrwo, ndagĩtarĩ niĩ ndĩraigua hihi ta ndĩrahona, nĩ ndĩrecirĩria hihi ta rĩngĩ no ũkorwo hana ĩ, kana ndagĩtarĩ no ĩtĩkĩre kũhũra mbica ya hana, no ĩtĩkĩre kũndora hana. Ũguo nĩ ũramũteithĩrĩria gũkũrigita we mwene. Amu ũririkane rĩmwe nĩ tũkoragwo nginya na changamoto ĩngĩ, ndagĩtarĩ ũrĩa ũgũkora rita rĩrĩ tiwe ũgakora hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, ona gũtuĩka nĩ moyaga information yao na record makaingĩria thĩinĩ wa mabuku, no ũririkane atĩ no ũthiĩ thibitarĩ tofauti na ĩrĩa ũrarigitĩirwo ya mbere. Ũguo nĩ kuga atĩa? Waikarĩra gĩtĩ kĩa ndagĩtarĩ ndũkanagĩe na guoya, ĩtĩkĩra kumbũrania, ĩtĩkĩra kũmũtarĩria maũndũ marĩa ũraigua, ona makĩria ma ũguo no ũmũhe cue ona Ona kana pointer ya kũmwĩra hita rĩngĩ mbica ũrĩa ũkũhũrwo, ona kana hita rĩngĩ njĩra ĩrĩa ĩkũhũthĩra cia gũgũthondeka. Amu ũririkane we nĩwe mũrwaru, na ũririkane atĩ we nĩwe ndagĩtarĩ waku wa kerĩ. Kũu kũngĩ ndagĩtarĩ marigita, tũgatigĩra Ngai atũhonie, nĩ amu ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega. Gũkũ nĩkuo Ngai agocagĩrwo. wakwa Ikari rĩu kangwamũkĩre. Rwendagwo horeri rwĩmbo rũu. Ĩĩ, for sure arwĩtagwo ikari rĩrĩ. Ĩĩ, nĩ rwa mitha mũgĩkũyũ, mwitha mũgĩkũyũ kwaya. Ĩĩ, mwarimũ Jago nĩ aranjĩra arũiguire rĩa mbere mwaka wa 1977. Oh yes, tondũ niĩ ngĩciarwo rĩ, no ngĩrũga rũrainwo. rĩ, rwĩmbo rũrũ no rũrainwo. I had a lot of interest ya Catholic. Ũgũcoka wahũkĩre kũ? Ona ti gũthi ndathiaga, no kũgĩa na interest ũguo, ngona mwĩkĩre wao wa maũndũ rĩ ũrĩ very different na ithuĩ. For sure. So ngerirĩria kũmenya. Nĩ ndambĩrĩirie kwĩrirĩria tũmaũndũ twa ndini tene mũno mũno mũno. Ndona mwĩkĩre waya wa maũndũ, ngona hĩ, na hau matinathiĩ ta ithuĩ, na hau matinathiĩ ta ithuĩ, na ũguo ũguo. Na hĩndĩ yũragia atĩrĩrĩ, ta rĩu arĩa mahoyaga Budha, ithuĩ tũtihoyaga Jehova, na nĩ tũrĩ differences nyingĩ. Arĩa mahoyaga Budha, nĩ kũrĩ different ndini different. Of course, of course, no kũrĩ ngũrani ciao, nĩ tondũ o andũ rĩ, nĩ marĩ njĩra iria marongoragia nacio. Ũũ atĩrĩrĩ, in as much as hihi no macie Ngai ũmwe rĩ, mũhoere wao rĩ, hihi marahoya through a prophet who is different from this other one. Yeah, makes sense. Based on kũrĩa moimĩte and what they are meant to believe. It is, Tondũ ũndũ ũyũ ũndini, ũndini nĩ ũtambanagĩrio o ta story iria ingĩ. Nĩgetha ithuĩ tũcutwo nĩ ũndini, nĩ ũndini rĩ, gũkũ ta rĩu tuge gĩkũyũ-inĩ rĩ, nĩ watonyire mũno na ũhoro wĩgiĩ irua, na ũhoro wĩgiĩ magongona, maũndũ ma mũhĩrĩga ũcio. Gũkoneka atĩrĩrĩ, ona no to o ta inyuĩ, ona ndini ĩno tũramwĩra no ta atĩa? Ĩĩ, no toguo. No toguo. No gotiganu kani. Ĩĩ, no gotigana, no handũ tũratuichi handũ haigana ũguo. Na matiĩkaga gũceherera kanyamũ. Gũceherera kanyamũ kanini, na matiokaga direct. Acha. Aca, mũthũngũ oka nĩ arekaga mwambe mwĩkange ũguo mehia macio, rĩu agacoka agathiĩ akĩmeheragia o kahora. Kamwe kamwe. O kamwe kamwe ũguo. Ndũkĩririkana kabuku ka Okonkwo? Okonkwo. Athire akĩeheragio kamwe, akĩeherio kamwe, akĩeherio kamwe, rĩa mũico mamenyire nĩ gwathũka menjwo. Rĩu rĩ, rĩu o ta ũguo rĩ, nao andũ a ndini ingĩ rĩ, nao no taguo mahana, nĩgetha ndini icio metĩkĩtie cingĩre wega thakame-inĩ na ngoro-inĩ ciao rĩ, mekũrutio kũringana na mũnabii ũrĩa ũratarĩrio areka maũndũ o tao. Na nĩ ũũ- Megwĩthi magĩcehagĩrwo makĩrona nĩ ũguo mwĩkaga, tiga o haha gũkũ ũngĩ guothe akĩrĩ o ta mũnabii ng'ania. Nĩwona ũrĩa, nĩwona ũrĩa ithuĩ twetĩkĩtie ngomi? Do you know even in Christianity it is there? Gwĩtĩkia ngomi? Oh, what do you mean? Oh. Saint Paul. Mũtheru Paũlũ. Saint who? Saint, Saint. Saint this, saint that. Nduonaga no twĩtĩkĩtie there is power through them? Mũtheru. Ĩni, o ta ũrĩa nawe wĩtĩkĩtie there is power through your grandfather. Do you mean ta rĩu tuge kwa mũhiano rĩ, No akristiano matiendaga gakiuma ũguo. Kũrĩ andũ magũ take offense. Matũrekere tu. Matũrekere tu tondũ tũkĩrĩ For o purposes of this conversation. Tondũ tũkĩrĩ o ndereti-inĩ. No ndereti tũtina gũkĩaria ti Tũtina gwĩtua ũhoro. cira. Ũngĩtua gũtarĩria rĩ, no uge Maria nĩ ngomi? Rĩtwa rĩrĩa kũhũthĩrwo rĩa gĩthũngũ rĩ, ũngĩtua kũrĩ interpret rĩ, kwani what is ngomi? Thĩ ti andũ arĩa magĩkomire. So ũngĩtua kũ interpret, Ĩna ma. it is more or less the same. No, but Christianity matiendaga ũguo, tondũ rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩahanire ta rĩra evil, ta rĩratuĩka nĩ rĩagire kũiyũkio. Nĩ rĩrasecurizwo. Nĩ rĩrasecurizwo, rĩkaga kũiyũkio mũno. Rĩkaga kũiguĩka rĩna significance ya kĩ ya ũtheru. Kĩwĩtĩkio, kĩũthingu. Good, significance ya gĩũthingu rĩ, ĩkaga ho. Rĩkaga. Rĩu rĩkaga gũkorwo rĩtĩkĩrĩkĩte. But in plain language, in plain language rĩ, it is more or less the same. Oh, okay. Ũngĩrora na context njega ya mũndũ ũhingũkĩte meciria kĩ history, na kĩ rũthiomi, nĩ ũkuona na kĩ mwĩkĩre wa maũndũ rĩu wambe ũigino culture, ũigino religion, ũthiĩ historically na ndũkoe traditions, just go to history. You know, there is a difference between history na tradition. That is right. Wambe woe o rĩu history na rũthiomi, nĩ ũkuona no tondũ ũmwe no ta kĩndũ so kĩmwe maũndũ macio nĩ metĩkĩrĩkire mũno gũkũ thĩinĩ wa ũgĩkũyũ-inĩ wa ĩĩ thĩinĩ wa ũgĩkũyũ. Rĩu rĩ rĩrĩ nĩ ikari tũgũkĩrĩa onjĩrie ikari rĩarĩagwo nĩ ikari nĩ feast. Ikari nĩ feast ya athuri. Ndĩa. Ĩni ndĩa. Athuri nĩ magĩaga ndĩa ciao. Ĩni. Ĩni mũno. Ikari atĩa nao? Athuri magĩe ndĩa. Ĩni magĩkoragwo na ikari rĩao rĩrĩa marĩ. Tiga maruta. Tiga magongona. Wachana na magongona. Athuri nĩ ma tiga gwĩka atĩ na nĩ ũgũkĩhoreria mũthuri. Aca ndũrahorerio kĩ. Conoka. Ndũngĩhoreria ki. Nĩngũcoka kwĩra ena mũthuri Gĩkũyũ rĩ nĩngũmwĩra na mũthuri nĩ ũkũhoreria. Karigwo mũkwanjũ wa ng'ong'o. We kĩrĩa ngwĩka rĩ kĩrĩa ngwĩka rĩ nĩ ngũkuoya ngũtware harĩ athuri na tũrute hako. Oh, okay. Ũguo nĩ atĩa? Ũguo nĩ atĩa? Ndiaĩ gũtua mũriũ wakwa. Nĩgũtuĩka mũrũguo. Ngũheane kĩrĩra. Atĩrĩrĩ, ũramaanisha atĩrĩrĩ. Nĩ ndĩgũtwara kũrĩ athuri by the way. Matĩna ma mbere ikĩro-inĩ cia kĩũthuri rĩ marĩ rĩu kũu kwa. Aca, matĩna ma mbere marĩ kwarĩ athuri. Hau hatirĩ itĩna. Hakwa rutagĩrwo ihĩĩ. Ona kahĩĩ. Ona kahĩĩ. Nĩko karutagĩrwo hako nĩ ithe. Ndikũrutĩre hako. Ndikũrutĩre hako wambie gũthiĩ kũbingana na chairman wa mwaki wakwa. Karĩmbo arakwĩire nĩ wakinyũkia makinya mana ma gũtuĩka mũthuri. Ũgĩtaga andũ kũu itũũra ũmagongonere. Nako kũu ũkĩringithagia athuri maringa. Acha gũtithiaga ũguo. Ũgĩkũyũ nĩ ũrĩ rĩrĩ. Ũgĩkũyũ nĩ ũrĩ process. Nĩ ũrĩ marũngo. Ĩĩ hakwerutagĩrwo kahĩĩ kanyinyi. Kahĩĩ o kanyinyi. Ĩĩ no onakorwo wĩ mũthuri rĩ. Ũtekĩte ũndũ rĩ no nginya ũkĩambe ũkĩhakanĩrwo mũthuri ũkĩrutĩrwo hako. Ũguo we rĩ kĩrĩra gĩaku gĩakinya handũ harĩkũ? Kĩarutia handũ hau. Kĩarutia kana gĩakinya? Kĩarutia hau nĩho tũrambĩrĩria rĩu ndĩgũtahagĩrio kanini nginya ũigue werirĩria rĩu tũthiae kũrĩ athuri. No wagĩrĩire gwĩka maũndũ mau wĩ mũkristiano? Marĩkũ? Mau ma kĩndũire. Ndiũĩ na ndiendaga kũiga mũrũgamo ona ũrĩkũ. No ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ Ngai no ũmwe. Ngai no ũmwe. Na mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu nĩ athĩnjaga. Elija nĩ athĩnjaga. Ona Jefitha nĩ athĩnjire mwarĩ. Aya. Rĩrĩ igongona. Athĩnjire mwarĩ. Jefitha. Igongona rĩa njino. Ĩni. Aya. Na nĩ egũtũrĩka ũyũ. Na kĩocatha. Ehe. Ehe. Jefitha yathĩnjire mani. Kairĩtu kayo. Ndota yake mani yarĩ gathirange. Nake. Jefitha. Ahotanĩrwo mbara. Mwarĩ oka agĩkũnaga kĩhembe. Gũkũna kĩhembe nĩ atĩa? Kũhũra ndarama. Kĩama twaugaga atĩrĩrĩ nake twathiĩ keca tondũ ithuĩ twahũragĩra kũrinũ ndarama mũno tukauga atĩrĩrĩ na mũgĩkĩgaya cai mũige mĩgate ya mũkũni wa kĩhembe. Nĩtweyũaga wĩra mũno na kĩama ayuthi arĩa angĩ tondũ ithuĩ twarĩ mapro ma ndarama rĩ na kĩama macokire akĩregenyũka. Rĩu ndona ndarama rũheni. Baba ririkana kĩama witũ. Rĩu ndona ndarama rũheni. Rora ma mwana ũcio witũ nĩ aumire kanitha-inĩ na agĩkĩruta Ngai. Nĩ arĩ kĩremba? Ĩni. Kũna marora kĩama atigĩtie hanini gũtuĩka mũthĩnjĩri Ngai ta niĩ. Maĩndi. Na rĩu ndaiguaga kanitha rũheni. Na rĩu ahũra nginya mabithobu. Kĩama rĩ nĩ tweyũaga nake wĩra mũno. Twagũa rĩ twagũa ũguo rĩ twaruta iremba rĩ Mwaringire thĩ rĩmwe. Ĩĩ, nĩ kĩhindo kĩmwe, kĩhindo kĩu kĩ Mwendi College rĩ, ake kĩama nĩho anogeire. Ehe. Ehe. Hagĩũka rĩrĩ harĩ kana cia university na nĩ ciathiaga evangelism door to door, cikiuga nĩ irathira kũu Kaĩro, nĩkuo irathiĩ evangelism na nĩ irenda gũkaringa kĩama, irenda rĩu ti kĩama witũ, aca, gũ perform miracle. Ĩĩ. Rĩu rĩ cigĩtwĩta tũrĩ andũ tana. Mũga perform nacio. Kaimana ũnjohagĩre mababa, ndekaga ũguo ma nĩ kũhara mwathani, ndiarĩ na ũru, ndarĩ o ũtungata-inĩ. Rĩu rĩ gũgĩtuĩka nĩ cigũthiĩ kũringa kĩ, nĩ igũthiĩ kũringa ciama. Waigua ciarĩ cia university, no onacio ngwĩciria no ũkĩhara ciaharĩte. Rĩu rĩ gũgĩtuĩka atĩ nĩ ikũhonia andũ. Rĩu gwatuĩka nĩ igũthiĩ kũhonania rĩ, cikiuga mũndũ oe mũrimũ ũrĩa angĩhota gwĩka ta mũndũ mũrwaru mũrimũ ũcio, na mũrimũ ũngĩhona immediately. You see, harĩ mũrimũ ũtangĩhenania wĩnaguo, ndũngĩthiĩ kũhenia andũ wĩna utopia mũro. Ndũngĩthiĩ kũhenia akristiano atĩ wĩna marasmus, nĩ makuona ndũrĩ kwa ciako. No ũhenanie no nawe ũnoge mũno nĩ kwĩhũnĩrĩria. Nĩwona? Kwamba kitabi. Kwamba kitabi. Rĩu rĩ o mũndũ oyaga mũrimũ ũrĩa akũhota. Gwĩtuĩka atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ actor mwega. Okay, ndiakĩmenyaga nĩ kĩheo, niĩ ndĩ actor mwega. Ngĩũrio nĩ mũrimũ ũrĩkũ ũngĩhota kuonania nĩguo ũrwarĩte, ngiuga wa gũpoceswo nĩ ndaimono. Ndĩna ngoma thũku na ĩkiuma nĩ ĩrĩĩta rinjoni. Ndathiĩ rĩ, ukanda icio ciaugaga atĩrĩ, igũtara maita matatũ, unapoke unapokea unapokea, andũ makagwa. Rĩu mũngĩgwa mũrĩ andũ tana, by the virtue ya inyuĩ nĩ mwagwa rĩ, na mũhunjia nĩ ambirie amũ brain wash, auga atĩrĩ, okay, kũrĩ andũ, okay, I'm not saying andũ matigũaga nĩ roho, nĩ kũrĩ roho gũithagia andũ, ũkaigua wacucĩka mwĩrĩ ũkagwa, no nĩ kũrĩ rĩrĩ anabia mathara matĩkaga advantage, makabanga andũ, na tondũ we nĩ ũiguaga nĩ kũgũagwo rĩ, ũkona ta waga kũgũa rĩ, nĩ brain washing. Some, not all. Na ũnyite wega, nĩ kũrĩ ahunjia ama, nĩ kũrĩ ahoyanĩri ama mahonagia mĩrimũ, na marĩ kuo nginya ũmũthĩ ũyũ. Ũmũthĩ ũyũ nĩ kũrĩ? Mekuo. Ũmwe Oh, yes. ũngĩkũhoera ũhone? Ĩĩ, mekuo aingĩ. Kaĩ ndionete ũmwe. No nao rĩ matirĩ thieya atĩ ya gũtinda makĩyonania ngakũ kana kũ, okaga gwaku agakũhoera silently na ũkahona. Agathiĩ. Ĩĩ, mostly. Rĩu rĩ marĩ kuo, ona aya makoragwo TV-inĩ rĩ, no ũkorwo marĩ kuo. Kĩrĩa twekire rĩ nĩ kũ amplify, twa amplifyire arĩ oru, wona manĩkwo rĩ, mamenyeka, tũgĩciria othe nĩguo meka, no by the way nĩ gũkĩrĩ genuine. Aya aitũ ithuĩ matiarĩ genuine. Rĩu rĩ niĩ ngũtuĩka andũ mahoerwo ũguo magwa rĩ, naguo hĩndĩ ĩyo nĩndagwĩte, rĩu nĩndarutĩte kĩremba, andũ magwa ũguo rĩ, rĩu ona ni ngũgwĩra hau njoke njarahũke na ngoma ciĩtagwo rinjoni. Twarĩ hau tũrĩ andũ aingĩ, akĩamba akiuga atĩrĩrĩ, aragia atĩrĩrĩ, nitahesabu mara tatu, uvute ya kwanza, uvute ya pili, ya tatu ni Roho Mtakatifu, haleluya, utapokea Roho. Rĩu andũ othe nĩ mamenya aya atarĩ agatatũ nĩ gũgwĩkĩka kĩũndũ, no matioĩ nĩ kĩrĩkũ. Ithuĩ tũtikĩrĩ ki. Haleluya, pokea rĩa mbere, rĩa kerĩ, pokea Roho, tukĩgwa. Rĩu ithuĩ twagwa, andũ aingĩ magĩkĩgwa. Rĩu niĩ ngĩambĩrĩria kũgamba harĩa thutha, kĩũri kĩũri. Atĩ kĩũri wanyitĩtwo nĩ ndaimono ciendaga kũrĩa mbũri. Rĩu angĩ nĩ maragĩũkĩra o ũmwe ũmwe, magĩũkĩragio magĩũkĩragio. Hĩ, niĩ ndokĩrio rĩ, kĩori ngĩoywo ngĩtwarwo harĩa mbere, ndorio ndaimono umĩte kũ, ngĩriganĩrwo nĩ region. To cut the long story short, nĩ ndahonire. Nĩumire ngoma njũru. Ndahona ndauma ngoma njũru rĩ, mũtumia wendagia mapiasi nĩ magau. Mĩgumo. Magau. Metagwo mĩgumo. Metagwo mĩgumo, marĩa magamba. Gwitũ twĩtaga, gwitũ tũmetaga mĩgumo. Gau, gau, ũtangĩrĩa wĩhithĩte mĩrengeti-inĩ. Nyina wa irimũ nĩ akũmenya. Rĩu rĩ, mũtumia endagia magau hau rĩ, aumĩte kũndũ gwĩtagwo Kĩhari. Kĩhari nĩ kũrĩ magau. Akiuga atĩrĩrĩ, mwanake ũcio agĩire ngoma, Ngai, mwanake ũrarĩ mwega, ndakĩmuona crusade-inĩ rũrũgũti. Ndahonire ngĩcembia ngĩthiĩ ani kana icio tiga bĩa citiandĩhire mũrimũ. Citiakuonire, kũrĩhire ndwari. Region. Wageithia. Nĩ kwega. Mũndũ ũgwĩtwo Joan Shikegwa. Ya, nimesalimika sana. Thikũ ici etagwo Mama T. Mama Taraja. Sema kusalimu. Nimesalimika sana. Wageithio mũno. Nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo rĩrĩ. Wĩtagwo Johnny. Johnny. Johnny Kimani. Kuma kũrĩa gwĩtagwo Nyambari. Arauga ngũgeithie. Ndageithĩka mũno. Nĩ arauga atĩrĩrĩ. We have been left by our grandfather, John Kimani Wainaina. Mazishi itakuwa karibu na na Gathaite Primary School. Na mwili itatolewa up, gwĩciria aramaanisha up home. Up home funeral home. Kana nĩ up funeral home. Okay, Nyambari. Akĩhurũkia ũhoro nĩ wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo njamba ĩrĩa ĩtagwo Steve Touch. Kuma kũrĩa gwĩtagwo Gĩthumo. Gĩthumo nĩ wageithio nĩ Mary Maria. Anasema kusalimu arĩa kũrĩa gwĩtagwo Jeddah. Jeddah ĩrĩ Jeddah is a city. Okay, okay, Yeah, city in Saudi. O Jeddah. Yes, Jeddah. Okay. Gũti rĩu kũndũ ũngĩthoma Jeddah, yandĩkagwo Jeddah, no ĩthomagwo J. Jeddah. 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 Thomithagia The city. tũũndũ ta tũu. Yes, the No city korwo of nĩ Jeddah. ndĩthiĩ kuo. Anjĩra ngũgeithie. Wageithio nĩ mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Cũcũ wa Sami. Cũcũ wa Sami. Kuma Mũtonyora C. Magumu. Na nĩendete Inooro mũno. Nĩ thengiũ mũno. Wageithio mũno nĩ mũndũ ũngĩ ũtagwo Sami Regeru. Regeru nĩ kwega mũno. Auga ngũgeithie. Wageithio nĩ Esther Karanja wa gwa Kairũ. Wageithio mũno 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 mũno. Nĩ njamba ĩngĩ ĩtagwo rĩrĩ. Kamau wa Ngigĩ. Kamau wa Ngigĩ. Kamau wa Ngigĩ twathomaga nake kũrĩa gwĩtagwo Ngenia Boys. Ngenia Boys. Anjĩra ngũgeithie mũno. Ata ũguo wika, nĩ aranjĩrĩte ena mĩto ya gũtuĩka mũmbunge wa kũrĩa Limuru. Etagwo Ephraim Kamau Ngigĩ. Ngai rĩ, arohingia merirĩria ma ngoro yake. Ngigĩ na mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Ngigĩ rĩ, twagĩthoma kĩrathi gĩkĩ. Na arenda gũtuĩka mũmbunge. Arenda gũtuĩka mũmbunge wa andũ a Limuru. Ũcio tũngĩmwĩkĩra campaign rĩ, acoke akũnominate. Well, ona angĩaga kũnominate rĩ, kaciĩ Gĩkũyũ ikĩrĩ ũkabi. No akũrute gũkũ. Gũkũ mĩtambo-inĩ. Ti kũndũ kũingĩ ũngĩrĩhwo ũrĩa ũrĩhagwo gũkũ mũthuri. Ona ngwendaga akorwo nĩ agũkũruta rĩ, njage kũmwĩkĩra campaign. Ũrenda ũthiĩ na kũu nja ndĩagwo gũkũ nyiki nĩ heho. Ti kambuni nyingĩ ingĩkuonea ciringi 30,000 ũguo kũhana bũrũri nĩ mũũru. Ĩ mũũru. Na bũrũri ũtarũrire warigithia. Tiga nĩ housing rĩ, tiga nĩ housing rĩ. Na C rĩ, na SHA rĩ, na ĩno ĩngĩ ĩtagwo KNSSF. Ĩtagwo NSSF. Nduthi yakwa ndĩngĩrohirwo injini. Atĩrĩrĩ. Nĩ kũigĩrĩra ingĩraigĩrĩire. Ũngĩraigĩrĩire njerũ. Ingĩraigĩrĩire njerũ. Rĩu ĩrathire ĩracenjio moko ma pistoni. Na ndĩigua ta guoko kũu kũraregana. Harĩ ũndũ ĩragũtha. Itoĩ kana nĩ barubu, kana nĩ guoko. Kũrĩ kĩndũ kĩratamũra. Rĩu rĩ. Ngororire na pistoni kana guoko ikĩgwetwo. Gordon aringirwo. Aringirwo akĩgũrũka rũkũngũ. Agĩcoka akĩrwo atĩ agĩcoka akĩrwo atĩrĩrĩ atĩ arekĩrwo hena rĩtwa rĩa wĩiro ahenereirio naguo wĩiro wa mũhĩrĩga meni wĩiro ũcio rĩ acokire auma haha kĩhingo-inĩ rĩ akiuga uu arorete na rũgongo mani koguo ciru ya wĩiro ndĩnohwo wega rĩu thererete akuĩ thome Ndacemanirie tũgĩthiĩ Gĩthũrai rĩ ndĩrona ũrĩa ngari ĩruga magatĩ rĩ ya ngonohiaga magatĩ rĩ parr ngĩmenya ĩno ĩno nĩ ngũnju moko no ndikwaria ĩno ngari nĩ ngari kĩkarĩ ũraigua ngari ĩrurumĩtio kĩroko ũrĩa kamagatĩ rĩ warurumia chokio kio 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 ukaigua nĩ yoyo wega ĩrĩa indorinyi rĩ ĩraruruma wega wakinya maguta ũkaigua atĩrĩ kĩhuti kaburaita. Have you made plans for the August school holidays yet? Looking for the perfect family getaway to relax, unwind, and explore? Look no further. View Travel has you sorted with exciting international deals for the whole family. Fly off to Cape Town from just $1,190 per person sharing for 4 nights, with return flights, hotel transfers, a full Cape Town city tour, half-day Winelands tour, and half-day Cape Point tour. Or unwind in Zanzibar from $1,259. Spend 4 magical nights enjoying the Spice Island tour, swimming with sea turtles at Baraka Aquarium, and sailing to Mnemba Island, all with return flights and hotel accommodation included. Book now and pay later with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or WhatsApp 0703 254 254 today. View Travel. Dream. Explore. Discover. Wĩ makanika kana fundi wa thitima no wende gũkorwo ũkĩgĩa na certificate kana ujuzi wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũbundithĩtio nĩ NITA. Ĩ hihi nĩ ũratanya gũkorwo ũgĩthoma na NITA? Gũkũ nĩ rũhonge rwa thirikari rũrateithĩrĩria aruti a wĩra kũnora na kũhĩga makĩria. Kũmenya ici cia NITA, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Rĩu ndagĩka 12 itigarĩte mbere ya thaa 1 hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa ndagĩka ici 12 twambe tũkũrie mũndũ ũrĩa wĩhokaga gwakinya atĩ nĩ ũkwenda gũtwarĩrwo ciana ciaku thukuru, no wĩhokaga ũngĩtuĩka atĩ nĩ ũkũgĩa thabarĩ ĩgũgũtwara nja wa bũrũri na nĩ ũkwenda gũgĩthiĩ nginya kĩharo kĩa ndege hihi kũrĩ nduma ona kana hihi nĩ mathaa ma mĩaraho, no ũcio wĩhokaga gwatuĩka atĩ nĩ ũkwenda gũkuĩrwo indo iria ciaku ũngĩta cia bata. Ciũria icio ciothe twaciũmba hamwe no tũgakwĩra atĩ nĩ ũgĩte mũrata mwerũ, mũrata wĩtagwo Wigo. Wigo nĩ application ya kĩndũ gĩgwĩtwo digital taxi iria ciĩtagwo cia kĩrĩu, ona to ũguo wika kĩndũ gĩgwĩtwo boda boda. Arĩ ũreheirwo Wigo na nĩ njĩra njega na thũrime na njĩhokeku ya ũkui ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki wĩ gĩkĩro kĩa igũrũ mũno. Ũndũ mwega nĩ atĩ customer nĩ maraheo cashbacks wona mathiĩ thabarĩ ciao makĩhũthĩra taxi cia Wigo. Download Wigo kuma Play Store na kana App Store kana ũtũme rĩtwa Wigo WEEGO ũrĩtũme kũrĩ SMS number 20425. Hĩndĩ ĩno onayo gũkorwo kuĩtwo no shaba. Wigo, let's go. Rĩu twĩna ndagĩka 10 tu itigarĩte mbere ya thaa 1. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ĩ nĩ ũrĩ warĩa cabaci ona kana ngima kwa mũndũ ũkaigua ĩtarĩ na mũcamo mwega ona kana ũkona mũtu ũihũire hangarata? Palea Millers rĩu makũreheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Arutwo na aciari nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩa ministry ya gĩthomo rĩa kũnyihia marĩhi ma bithi kũrĩ ma university. Minister Kipchumba Murkomen aroiga Kenya arĩa maikaraga bũrũri-inĩ wa Tanzania nĩ magitĩrĩtwo wega. Tabarĩra-inĩ ũtaũku ũmũthĩ tũkũrora mũikaikanio wa ciama cia gĩũteti iria cireyumĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Aguo ũrĩa Murkomen aroiga. Uga. Aroiga Akenya arĩa me Tanganyika rĩ magitĩrĩtwo makarigithia mũndũ ndakamake. Makũiga mawĩra macio maragiririe. Okay. Tareke tucoke haha thutha kidogo. Ĩno nĩ docket ya Murkomen kana nĩ ya Foreign Affairs. Nĩ ya Foreign Affairs. Who is in a better position gũcokia kĩũria kĩu? Tondũ in the first place matirarĩ under threat. Hapana, gũtirĩ na rĩrĩ, gũtirĩ na security threat kũrĩo. Atĩ nĩ mũkũragwo, atĩ nĩ mũkũhũrwo, mũgũtemengwo, kana nĩ mũkũhũrwo iboko. Ĩno nĩ issue ya rĩrĩ ya international affairs. Foreign Affairs, Ministry ya Foreign Affairs nĩyo ina better position kwaria handũ-inĩ ha raia acio nĩ tondũ nĩyo ĩna ũbarũthi. Tondũ no makorwo nĩ magitĩrĩtwo kĩũgitĩri, makorwo nĩ magitĩrĩtwo, no mawĩra rĩ nĩ makũrekwo mathiĩ na mbere na kũruta. Ona makĩria rĩ Akenya arĩa me Tanzania rĩ, Ministry ya Interior ũgitĩri wao ndĩngĩhota kwaria ũhoro waguo tondũ ndĩ extendĩte ũgitĩri nja wa mĩhĩrĩgo ya Kenya. Nĩkĩo ũretwo Interior. Interior, ũgitĩri wa gũkũ tu. Na ona nginyagia tuge nĩ ũgitĩri wa mbirarũ rĩ, mbirarũ citingĩthiĩ kũmagitĩra Tanzania na Uganda nako, cingĩgitĩra mĩhaka-inĩ. External threat, ũgwati ũrĩa ũroima na nja ũgĩũka. Interior nĩ ũgwati ũrĩa wĩ within. Reke tũigue statement ĩyo na rĩrĩ na mũndũ ũrĩa ũrĩ mwena ũcio, tondũ hatirakĩrĩ na threat ya hatirarĩ na threat ya kĩrĩa ĩgiĩ ũgitĩri, nĩ threat ĩgiĩ biacara na ndĩkĩrĩ under internal. Ona tiga ũguo, ona Ministry ya Trade ĩrĩ in a better position gũkĩra ya Interior na teheria mau mothe. Ministry ya Interior tanoiga kana Akenya arĩa me Tanzania nĩ agitĩre wega rĩ, yambĩrĩrie na arĩa me Kenya tondũ nĩyo ona yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrora. Twĩre kana nĩ agitĩre na twĩre ka maraka borithi rĩ kũrĩa mũthigari aroragirwo nĩ bandits wa kĩrĩa wa National Police Service NPL na angĩ makomete thibitarĩ atwĩre ka kaũndũ kau nĩ gagacokerwo ĩna better position nĩ gũtarĩria kũu gũkĩra kana nĩ agitĩre Tanganyika kana nĩ agitĩire Tanzania. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire Business Credit Card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. Na ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ngacibũ nĩ kĩndũ gĩtabatiĩ kwaga mũhuko wĩna homa kana ũtarĩ. Nĩ tharaga mũndũ njono-inĩ, angĩtuĩka rĩngĩ gatomba nĩ kamũingĩra maniũrũ, angĩtuĩka rĩithori nĩ rĩitĩka, angĩrĩa biribiri ĩkĩre, atuĩke ena rĩithori ona kũrĩ maitaga kĩmira. Rekei tũkuage ngacibũ na ĩgaikara ĩrĩ theru mahinda-inĩ mothe. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Shũa shũa, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shũa shũa. Don't go stand your brothers, it won't reach nowhere. Boy. No intimidation, time to show that you care. And seek Rastafari strength is the omnipotent boy. Don't take them bad influence with them nuclears and violence. Do not bring no guns come to town. You should have left them at home. Should have bring love come to town. Yeah. I say spread the joy around. Should not bring no guns come to town. You should have left them at home. Should have bring love come, yeah. Spread the joy around, yeah. Prove some proving. The reason I don't know, yeah. The wrong road them choosing. Them not gonna like when the negative will grow. No, you claim say you better than me, but I've got good things to do, yeah. You better let go of a negativity. You not gonna like what the badness do you. Shouldn't bring no guns come to town. Let the love spread around. Don't bring no guns come to town, yeah. You will shoot your whole self down. No bring no guns come to town. You should have left them at home. Should have bring love come, Oh, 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 man. Don't bring no guns come to town. Oh, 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 hey. Some make a living by slewing people, yeah. But when for them time come, them crying, put them locked in evil, yeah. Who is gonna help you out after all you have done, yeah? You used to make people cry every day, but now for your crying time come. Now bring no guns come to town. You should have left them at home. Should have bring love come to town, yeah. I said spread the joy around. Do not bring no guns come to town. Let the love spread around. Should I bring love come, bring love come. Whoa, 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 whoa. Should I bring no guns come to town? Whoa, wow, wow. No guns, no guns to town. Anati King aroiga atiriri, no guns to town. No guns to town. Ici nĩ ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ, ũyũ nĩ ũhoro wĩgiĩ ikundi cia arũi kana cia mĩkora na ekinaĩ arĩa makoragwo methaĩte na bunduki magĩtuĩkania mataũni-inĩ, akoiga atĩ harĩ mogwati marĩa mangĩoneka rĩ nĩ guns in town. Guns in town. Yes, bana. Nice song. It is a nice song. Rĩu rĩ, Etagwo Natty King. Natty King. Yes, bana. Hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ Ĩĩ. niĩ rũciũ rĩ ndũgakĩndwara kũrĩa kĩrĩa-inĩ Alpha Tavern One hu. twĩna One hu, mũgithi one hu, kũu one na hu, one DJ hu. Mark George Musapĩrĩ Yeah. Yes, kũu bana. nĩkuo tũgakorwo Ĩĩ. ũcio ũtukũ. Ndio. Na nĩ ngacoka ningĩ njũke ũguo ndeng'erete njũke show ya Dangote Festival Yeah. ĩrĩa ĩrĩ harĩa Ashaki ya Tony Young. Mũndũ witũ Tania. Na hau nĩ ngokĩra mũthuri ũcio nĩ mũrata wakwa na nĩ tũrakiugire tũkĩmacapota rĩrĩa makĩrĩ kĩ Makĩrĩ kuo. rĩrĩa makĩrĩ kuo. One hu. Rĩu rĩ hatikĩrĩ na ũndũ ũngĩ tiga ngĩcokirie ngatho mũno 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 o ũrĩa tũregire kugaga. Ehe. Waitĩka gũcokia ngatho kĩtuge mũthuri. Atĩrĩrĩ, njuge nĩ wega mũno mũno mũno, nĩ thengio na ndũgagĩthengio na itimũ. Icio nĩ ndaĩ cia wana atĩ ndũgathengio na itimũ. Mũthikĩrĩria, asante sana, Ngai atũkinyanĩria nĩ tũgacemania mũthenya wa Monday. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ, nĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩgagĩra thengio na ndũgathengio na itimũ. Tũrauga nĩ wega nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria kwa Inoro. Rĩu mũthenya wa rũciũ harĩa tũgakorwo gũkũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Mwĩgarĩko Live, tũkaingĩra thaa 4 cia rũcinĩ, tũtirihe muda wa thaa 7 cia mĩaraho twĩna DJ MACJ OJ. O nginyagia hĩndĩ ĩyo, rĩu kwaria ma nĩ thaa 1. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũgeni mũtare 98.9 Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Arutwo hamwe na aciari nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩa ministry ya gĩthomo rĩa kũnyihia marĩhi ma bithi ma yunivasĩtĩ-inĩ ma mũingĩ. Minister Murkomen kuga Kenya arĩa maikaraga bũrũri-inĩ wa Tanzania nĩ magitĩrĩtwo wega. Na tabarĩra-inĩ ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka ciama cia kĩũteti iria ithiĩte na mbere na kwĩyumĩria gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya. Rũhuho rĩrĩa rũrahurutana rũtithuraga, rũnganagia maratathi barabara, maratathi ma mũthemba yothe, na koguo rũhuho rũu rwa siasa andũ makorwo atũhũgĩtie matũ, tũtigathiĩ na wave, tondũ wave ĩyo nayo ndĩtũrekaga tũthure andũ arĩa mangĩtũrutĩra wĩra. Ni nafuu kubwa kwetu kama wanafunzi na familia zetu. Hatua hii itarahisisha masomo yetu bila shinikizo kubwa la kifedha, na pia inaweza kuongeza idadi ya wanafunzi watakaojiunga na vyuo vikuu. Nginya maĩ ma kũhũrĩra ciana nguo ona ithuĩ gũthera nĩ ũrona rĩu gũkũra nĩ hakuhĩ tũgĩe gĩko biũ, maĩ ma kũhũthĩra tũtirona. Jeff Muga wa Waithira. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene, ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ thaa 1 na njĩra itheranĩte. Aciari hamwe na arutwo nĩ magĩte na ihũmũka thutha wa thirikari kwanĩrĩra kũnyihia marĩhi ma bithi ma yunivasĩtĩ-inĩ ma mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Na nĩ ikinya rĩtũgĩrĩtio na njĩra nene nĩ aciari hamwe na arutwo, makiuga nĩ rĩkũhonokia arutwo aingĩ arĩa mararĩ hatĩka-inĩ ya kũremwo nĩ gũthiĩ na mbere na mathomo mao nĩ ũndũ wa gũkorwo marĩ na goro. Na mwerekero ũcio wa kũnyihia marĩhi ma bithi ũkambĩrĩria gũthingatithio mweri-inĩ ũkĩte wa 9, ta ũrĩa Sam Njũgũna aratarĩria. Thutha wa aciari na anyiti itemi angĩ gũkorwo macakaĩte kwa ihinda iraya kumana na mũrigo mũritũ wĩgiĩ mathogora ma gĩthomo kĩa ngathĩ ya igũrũ bũrũri-inĩ, mũthia mũthia thirikari nĩ yanĩrĩire mwerekera wa gũcerehũra marĩhi ma mathomo maya. Julius Migos nĩ minister wa gĩthomo. It has come down to between 15% and 40%. The overall effect is this: if you are going to pay maybe 10, 15,000 and it has reduced by 15%, you will pay that much less. Rĩu mũrutwo ũrathomera kothi ya ũrigitani gĩkĩro-inĩ gĩa clinical officer arĩrĩhaga gatagatĩ-inĩ ga ciringi 12,960 nginyagia ciringi 51,000. Kothi ya ũrigitani wa magego onayo ĩgĩcerehũrĩrwo marĩhi mayo nginyagia gatagatĩ-inĩ ga ciringi 12,000 nginyagia 51,000. Kothi ĩgiĩ ũcori wa manyũmba kana nĩyo architecture ĩgĩikũrũka na gũcũnĩria gatagatĩ-inĩ ga ciringi 12,000 nginyagia ciringi 51,000. Maya arĩ nĩ marĩhi gĩkĩro-inĩ kĩa mbere. Gĩkĩro gĩa kerĩ namo arĩ nĩ gatagatĩ-inĩ ga ciringi 14,000 nginyagia ciringi 57,000. Mũrutwo ũrathomera kothi ya ũtungati wa arwaru kana nĩyo nursing, bithi njerũ ĩrĩ nĩ gatagatĩ-inĩ ga ciringi 14,000 nginyagia ciringi 57,000. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo kĩa igũrũ Beatrice Nyangala akiuga maya mothe makinyanĩirio na njĩra ya gũthũrima maũndũ kĩhĩri na nĩguo kũnyihĩria aciari mũrigo wa bithi. We were able to come up with a wide variety your variables so that we are able now to determine the income of the parents of the students. Aciari matũũra-inĩ magĩtũgĩria mwerekera ũyũ na kũrĩa makinyĩrĩirie bata waguo gũkinyanĩrio. Nimefurahi sana serikali imereduce mambo ya mashule ya university imekuja chini. Walisaidia sana kutoa mzigo kwa wazazi. Oho thirikari ĩgĩkinyĩrĩria arutwo no megũthiĩ na mbere na kũgunĩka na kĩgĩna kĩa HELB na kĩrĩa onakĩo kĩongereirwo ona thengia ya ica ikuhĩ bodi ya HELB gũcakaya wagi wa kĩgĩna gĩa kũigana. And in this new financial year we project that the deficit will be 36.1 billion affecting 468,237 students. Arutwo a mayunivasĩtĩ ngũrani marĩ na mawoni matiganĩte. Michael Soi na Jerry Mbũrũ nĩ arutwo a yunivasĩtĩ wa Nairobi. Ni nafuu kubwa kwetu kama wanafunzi na familia zetu. Hatua hii itarahisisha masomo yetu. Hii yaweza kuwa ni njia ya kisiasa kwa kuwa hapo awali ada hii ilikuwa imeongezewa. Rĩu gĩa gwetererwo kuona nĩ ũrĩa mũbango ũyũ ũgũkinyanĩrio. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. President William Ruto nĩ ateterithĩtie bata wa kũninwo na ihenya kwa mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa DR Congo. Ruto aikirie rĩtana rĩu hĩndĩ ya gĩikaro na mũrune wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa gũkũ mũciĩ wa Nairobi kĩrĩa gĩkũrehete hamwe atongoria ngwatanĩro cia gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro na Afrika ya mũhuro ta ũrĩa mwandĩki wa Wainaina wa Kamũkwa aratarĩria. Nĩ mũcemanio ũrĩa ũkũrehete hamwe aikarĩri itĩ cia ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika ya mũhuro SADC, ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika irathĩro EAC, hamwe na ethi a thayũ bũrũri-inĩ wa DRC Congo. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto akiuga itanya rĩa mũcemanio ũcio nĩ gũtigĩrĩra thayũ nĩ wathamaka kaimana bũrũri-inĩ wa DRC kũhĩtũkĩra wĩiguithanio wa mĩcemanio ya gwetha thayũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gũkũ Nairobi na Luanda bũrũri-inĩ wa Angola. These encouraging developments are a clear signal that dialogue and diplomacy can work and that the parties are willing to meaningfully engage to peacefully find a lasting solution in the Eastern DRC. Nĩ uge ũnyitĩtwo mbaru nĩ President wa bũrũri wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa na ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika ya mũhuro SADC, akiuga mũcemanio ũyũ nĩ kĩonereria kĩega kĩa ũnyitanĩri wa gwetha kĩhonia kĩa ihĩngĩca cia thayũ thĩinĩ wa bũrũri wa DRC na mabũrũri marĩa marigicĩirie. As we implement the outcome of the joint EAC and SADC summit, we are privileged to build on the strong foundations and gains achieved under the Nairobi and the Luanda peace process. This historic joint EAC SADC briefing provides a platform to have a shared understanding of the matters at hand and the enormity of the mission ahead. The need for support and solidarity beyond our two regions is indisputable. Collaboration and the synergies with other institutions such as the United Nations. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya ũrũmwe wa Afrika AUC Mahamud Ali Yusuf nĩoririe mabũrũri ma Afrika gwetha kĩhonia kĩa naihenya. Thank Kenya and His Excellency President William Ruto for hosting this very important meeting. I also express the Commission's deep appreciation to President Ruto and President Mnangagwa for their leadership, dedication, and commitment. It is indeed a great source of satisfaction that our leaders devote time and energy to try and resolve crises on the continent. I can only praise their efforts and pay tribute to you all for this genuine engagement. Mũtongoria wa bũrũri wa Amerika Donald Trump nĩarega kũhotithia mũcemanio wa hamwe gatagatĩ-inĩ ka President wa Rwanda Paul Kagame na mũrunawe wa DRC Felix Tshisekedi arĩa metĩkanĩire kũnyitanĩra kũnina haro ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere irathĩro rĩa bũrũri wa DRC Congo, ĩndĩ atongoria aya matigana gwĩkinyia mũcemanio-inĩ wa ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Nake minista wa ũgitĩri wa bũrũri Kipchumba Murkomen nĩ akinyĩrĩirie atĩ Akenya arĩa maikaraga bũrũri-inĩ wa Tanzania nĩ magitĩrĩtwo wega na gũtirĩ na ũgwati ũngĩmatonga. Aheanĩte ũhoro ũcio thutha wa thirikari ya Tanzania kũgathĩkĩra raia mabũrũri mangĩ mĩkana ya kũruta biacara cia kinya 15 bũrũri-inĩ ũcio, akiuga ũrũmwe ũrĩa ũkoretwo ho gatagatĩ ka mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro ndũngĩthingithio nĩ mwerekero ũcio. Kenya is very safe for our neighbors. There is nothing to retaliate against because these are things that can be handled by governments, the two governments. So I believe that Kenyans are safe in Tanzania, just like Tanzanians are safe in Kenya. And not just Tanzanians, we host even here refugees and many other citizens from many other countries in the world. We are currently running Pamoja football tournament, CHAN, the three countries. We are having free movements across the three countries, Kenya, Uganda, and Tanzania, this weekend. And for the next 1 month, we believe that we'll be celebrating and enjoying football together, people going to Dar es Salaam, coming back to Nairobi, going to Kampala. So I think we are in good shape. As a country, there is no cause for alarm. Everybody is safe, safe in Kenya, safe in Tanzania, and I do not expect any incident in any way as a result of this small idea about business permits. And this is something, as I said, it will be resolved amicably. Akiaria kaunti-inĩ ya Kajiado, minista ũcio augĩte thirikari cia Kenya na Tanzania nĩ iraranĩria na muoroto wa gũtuithania ndũgamano ĩyo nĩguo raia a mabũrũri ma merĩ mahote gũthiĩ na mbere na gũkenera thiritũ njega ĩrĩa ĩkoretwo ho. We enjoy one of the best relationships with the Republic of Tanzania. We understand that they have put in place a legislative framework that may inhibit business between Kenya and Tanzania. We have proper and robust mechanisms under East African Community Treaty. We have the East African Community. We have the ministry responsible for East African trade and foreign affairs, and they're handling those issues. I have no doubt in my mind that these issues will be handled. At least there was a grace period for all business that are business permit in terms of the application of the domestic law of Tanzania, and I have confidence that engaging with Tanzania diplomatically, we are able to resolve these issues. We've resolved before. We've had issues to do with livestock. We've had many, many issues that have come, and as they come up, they have also had issues with us, and when they raise it, we have always resolved those issues, and I have confidence that this is one of those issues that I'm not worried about. We will be able to sort out between us and Tanzania, and the Prime Cabinet Secretary leading the other cabinet ministers dealing with East Africa Community and Trade are well seized of this matter, and I am confident that it will be resolved. Na rĩu tũrongorerie riboti ĩrĩa tũkũmũrĩka na njĩra ndiku thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Na kuma mwaka-inĩ wa 2002 hĩndĩ ĩrĩa kĩama gĩa KANU rungu rwa president wa kerĩ mũtigairĩ Daniel Moi kĩheririo wathani-inĩ wa bũrũri nĩ president wa gatatũ mũtigairĩ Mwai wa Kĩbakĩ, gĩtarũ kĩa Mount Kenya gĩkoretwo gĩgĩcenjania ciama ta nguo ithurano nene ciakuhĩrĩria, kuona atongoria aingĩ gĩtarũ-inĩ kĩu mathuragwo na rũhuho rwa mũtongoria ũrĩa ũrĩ na kĩama kĩrĩa kĩrĩ na uge mũnene kĩũteti. Na mapresidenti arĩa maumĩte gĩtarũ-inĩ kĩu ta mũtigairĩ Mwai wa Kĩbakĩ na Uhuru Muigai wa Kenyatta makoretwo magĩthurwo na ciama ngũrani, kũrĩa atongoria angĩ marĩagĩra mũnyaka hau thutha wa gũkorwo menyitĩrĩire igoti-inĩ rĩa mũthamaki ũrĩa wĩna kĩama kĩrĩa kĩrendwo mũno. Ĩndĩ thutha ũcio ciama nyingĩ cia mapresident icokaga gũbacana. Mwandĩki Theuri wa Mbogo nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo na kinyi. Ũrugarĩ wa gũkunũka gwa ciama thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri ũroneka gũthiĩ na mbere gwĩthegea, ciama iria atongoria marehoka gũkehotha nacio kũrĩ mũingĩ gĩthurano gĩũkĩte. Nĩ mũĩ twĩna kĩama kĩerũ? Mwĩ tayari? Ingĩ cia ciama ici, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua augĩte irathondekwo na muoroto wa kũgayũkania gĩkabũ kĩnoru gĩa kura cia kĩrĩma iria kwa makĩria ma mĩaka 30 ikoretwo igĩikio gĩkabũ-inĩ kĩmwe. Ũyũ nĩ mũmbunge wa tene wa Nyĩrĩ Town Ngũnjiri wa Mbũgũ na wakiri wa Nyĩrĩ Kĩhoro. Ona tugibanga tutige kwiyenda ati mundu uge ati no kiama giakwa kingituika ni undu ukienda hau urathukia kura kinya cia bururi uyu guku kungi. Number 2, mugikuyu ni mundu tofauti muno, ni mundu wendete independence, koguo gwiciria ati ni ugubanga gikuyu umaikie gikabu kimwe. First, mugikuyu ni amenyaga uria ureka, amenya gikabu urathondekire, ucokanirie kura wikire gikabu kiu, ucoke uthire ugakiendie. Raila athondekaga kura ciake agacikia gikabu athira cio bunge. Gicoka uge tu ati tondu witagwo na ati nikio kiratuma guthondekwo kiama gia gukuhura, ucio ti undu ungituma andu maguthure na maguthure hindi iyo ingi. Kiria kina batari ketagitumenyeria uria urenda guthurwo kemera gigi kiroka maundu maria gukorwo ekite kwanja hari agriculture. Wanyĩrĩ Kĩhoro na Esau Kĩoni makiuga rũhuho rũrĩa rũkanagia na kĩama thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ rũkoretwo rũkĩhonokia ateti arĩa marũgamaga nakĩo, ũndũ ũrĩa marauga ndũkoretwo ũrĩ ũndũ mwega kũrĩ mũingĩ wa kĩrĩma. Kana nĩ mũndũ ũrĩkũ ũrĩ na ũtonga mũingĩ marĩ na kĩama marauga nĩkĩo marũmĩrĩire, makarũmĩrĩra mũno ũhoro ũcio wa kahinda kau, no ti ũndũ rĩngĩ ũkĩagia mĩaka 5 hĩndĩ ĩrĩa kĩama kĩu gĩathurwo. Rũhuho rĩrĩa rwahurutana rũtithuraga, rũnganagia maratathi barabara, maratathi ma mũthemba yothe, na koguo rũhuho rũu rwa siasa andũ makorwo mahũgĩtie matũ, tũtigathiĩ na Na wave, tondũ wave ĩyo nayo ndĩtũrekaga tũthure andũ arĩa mangĩtũrutĩra wĩra. Nĩ tũgũbatara mũno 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 tũregane na wave, na tũtiaregana na wave nĩ ũndũ wa kũrega andũ arĩa maramĩrehe, twaregana na wave nĩ ũndũ wave nĩ ithiũkaga kũhinyĩrĩria aikia kura, nĩ ũndũ mũndũ ũcio mwacagũra na wave we ndũmũĩ, wareherwo nĩ mũndũ ũngĩ werũ. Thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ kũrĩ na makĩria ma ciama 10 wa ica ikuhĩ. Kũrugũria kĩama gĩake nĩ gavana wa tene wa Meru Kawĩra Mwangaza akĩrugũria kĩama gĩake kĩa UMP. Wakiri Alexander Mũchangi akiuga ciama ici ironeka gũkunũka kuona gĩthurano kĩhetũku gũtiarĩ na kĩama kĩrĩa mũingĩ na atongoria a kĩrĩma mangĩetire kĩao. Kũthurwo kwa President Ruto ngĩririkana mwaka wa 2022 andũ othe maingĩrire na kĩama kĩa UDA kĩrĩa gĩtangĩrwo nĩ kĩama kĩa Mount Kenya. Ũrĩa gwathire thutha ũcio atongoria a Mount Kenya magire bargaining power nĩ gũkorwo matirĩ na kĩama kĩao. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho Theuri wa Mbogo. Na ndeto mũthikĩrĩria nĩ tũkũmĩmũrĩka na njĩra ndikĩru ona twarika tabarĩra-inĩ ya ũtaũku, na no twende kũmenya hihi kana we nĩ wonaga ciama cia kĩũteti thĩinĩ wa ũtongoria harĩ umithio irehaga atongoria arĩa marũgama mathurwo kũgera ciama cia kĩũteti mũno makĩria rĩrĩa kwagĩa na kĩrũhuho gĩa kĩama kĩna, atongoria othe ũkaigua ene kĩama kĩu magĩthirũka makauga tũrenda gũthurĩrwo thuti kuma harĩa igũrũ nginya harĩa thĩ. Nĩ muonaga umithio oro wothe kumana na ciama ici ciũkaga na kĩrũhuho na atongoria magathuranĩrio na ciama icio, angĩ makinyanĩirie ikĩro na angĩ matakinyanĩirie ikĩro? Nĩ tũkwenda kwamũkĩra mawoni maku tondũ nĩ njũĩ andũ nĩ macaĩte na njĩra nene mũno makĩria tũngĩririkana ta rĩu ithurano cia last year cia 2022 nĩ kwarĩ na kĩndũ gĩetagwo yellow fever na nĩ yakuire atongoria aingĩ, na gacagaca-inĩ gũkĩgĩa na ũmbuthĩ wa atongoria mathurirwo matarĩ na ũteithio mũnene makoragwo naguo otiga kwĩhang'ĩra o ene. Tũgĩtigana na icio na thengia ya gĩthagathago kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtũngio atongoria mũng'ethanĩro nĩ maabitha borithi hĩndĩ ya mĩcemanio yao, kũrĩa mũthĩ wa kiumia atongoria a kĩama kĩa DCP matharĩkĩirwo nĩ maabitha borithi mwena wa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a. Rĩu mũnini wa mũnene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ Gilbert Masengeli nĩ akanĩte atĩ maabitha borithi nĩo makoretwo makĩhahithia atongoria acio a kĩũteti, akiuga a Kenya othe marĩ na kĩhoto gĩa kwĩyaria, na aheanire mũrũgamo ũcio hĩndĩ ya kũhingũra ceceni njerũ ya borithi mwena wa Icangai Maragwa, ta ũrĩa mwandĩki witũ Joseph Wachira aratarĩria. Itũũra rĩa Icangai Makũyũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a rĩtũire rĩ rũriĩ rũnene na kaingĩ mĩhang'o ĩrĩa yũĩkaine gũkũ nĩ ya ũrugi wa njohi cia ibango, na igeria rĩa kũnina ũndũire ũyũ rĩkoretwo rĩkĩringa ihiga kũrĩa rĩmwe arugi a njohi ĩyo ona manatharĩkĩra wathani wa matũũra hamwe na borithi mena matharaita ta hiũ, mĩguĩ na ũta. Ĩndĩ nĩ ũhoro wĩrĩgĩrĩirwo gũkinya mũthia thutha wa mũikari ũmwe mwena ũcio kũheana mũgũnda nakĩo kĩgĩna kĩa NGCDF gũkũ Maragwa kũgerera mũmbunge Mary Waithera wa Maua gĩkahũthĩra ciringi mirioni 11 gwaka borithi njerũ ya kĩrĩu. Njokerie Mr. Kamita ngatho ũrĩa ũtũhete camba ĩno nĩgetha tuone gwa gũthondeka police station ĩno. Ĩno nĩyo camba ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhitha arĩa othe makoretwo makĩruga njohi iria ikoretwo igĩthiĩ mwena wa Sabasaba, mwena wa Keno, mwena wa Makũyũ, o ũndũ ũmwe nginya bangi kwenderio gũkũ na kũnyuĩrwo oro gũkũ, na koguo twĩna gĩkeno tondũ ona barabara ĩno ndĩrahũthagĩrwo nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo makĩigua guoya. Matirĩ na ngari na to gũkũ Maragwa nĩ kũndũ guothe bũrũri-inĩ, ona twĩna thĩna wa gũkorwo tũtirega gũkorwo twĩna recruitment ya borithi, na borithi nĩ makoretwo makĩritaya, arĩa angĩ magakorwo makĩinterdictwo na arĩa angĩ magakorwo makĩkorwo mena injuries. Tũrehoya ministry ya interior ĩrore ũrĩa tũgũkorwo na urgent recruitment ya borithi. Nĩ ceceni ĩrĩa ĩhingũrĩtwo nĩ mũnini wa mũnene wa borithi bũrũri-inĩ Gilbert Masengeli ũrĩa wĩranĩire gũthiĩ na mbere na kũgacĩrithio kwa ũruti wĩra wa borithi, akorota maabitha tene a borithi arĩa matigire wĩra na nĩ mareingĩrania na uni wa watho, oho akĩregana na ũhoro atĩ borithi nĩ marahũthĩka ũru kũnyamaria mũng'ethanĩro ta ũrĩa kuonekire mũthenya wa kiumia gũkũ Murang'a mwena wa Kĩgumo. Murang'a is a county number 15 in illicit and alterated drug alcohol abuse. I don't know that, and nobody, everyone has freedom of expression. Thank you. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Icangai Makũyũ Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Aikari itũra rĩa ya Karengo na matũra marĩa marigicĩirie wodi-inĩ ya Gĩtugĩ mwena wa Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a rĩu nĩ macokereire mĩtangĩko ya wagi wa maĩ matheru ma kũnyua thutha wa ndobori ĩrĩa yenjirwo nĩ thirikari ya kaunti ĩyo mwena ũcio kũhũa maĩ. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, aikari acio rĩu nĩ makaire ngavana Irũngũ Kang'ata hamwe na atongoria angĩ thirikari nene makĩmoria matigĩrĩre matũra macio nĩ magĩa na maĩ matheru ma kũnyua oro ũndũ ũmwe na kũrĩma. Itũra rĩa ya Karengo na matũra marĩa marigicĩirie wodi-inĩ ya Gĩtugĩ Mathioya nĩ kũmwe aikari matũire mohaga thabarĩ ndaya gwetha maĩ matheru ma kũnyua njũĩ-inĩ iria ikoragwo kũndũ kũraya. Tũrenda maĩ na maũndũ mega ĩtũkĩagĩrĩre tũtige andũ makĩria nyoroku ithuĩ tũgĩthiĩ rũgendo. Tũragiĩka mũno tondũ nginya maĩ ma kũhũrĩra ciana nguo ona ithuĩ gũthera nĩ ũrona rĩu gũkũ nĩ hakuhĩ tũgĩe gĩko biũ, maĩ ma kũhũthĩra tũtirona. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩacũngĩrĩirie thirikari ya kaunti kũmakĩra ndobori ya maĩ marĩa marahũthagĩrwo nĩ aikari ona arutwo a cukuru iria irigicĩirie. Ndĩrokaga ngetahĩra ona ndetha mũndũ wa kũnguĩra tondũ ndikĩrĩ na hinya, ngataha maĩ mĩtũngi ta 10. Rĩu kũrĩa ndĩragĩra maĩ ndĩragĩra ona gũkũ kĩanda ngakĩnoga, rĩngĩ ona ndingĩhũnia ng'ombe kũnyua inyotoke maĩ, ngakĩũria korwo twagĩcokerio maĩ nĩgetha tũnogoke ũhoro wa mĩtũngi mũgongo. No rĩu kĩeha kĩnene nĩ atĩ ndobori ĩno nĩ ĩrĩkĩtie kũhũa na gũtiga mũingĩ thĩna-inĩ ũrĩa wa wagi wa maĩ. Tondũ ciana itirakuaga maĩ cukuru kũrarĩ maĩ maingĩ, no rĩu nĩ gũkinyĩte handũ nginya rĩu ũkona ciana nĩ igacire tondũ rĩu gũtirĩ maĩ, tondũ rĩu kũrĩa maragĩrwo rũĩ nĩ kũndũ kũraihu, rĩu koguo borehole no ĩcoke no gũkorwo gwĩ kwega mũno. Maabithaa wathani wa matũra matongoretio nĩ Cibũ John Kamau marauga ũyũ nĩ ũgwati mũnene kuona ona macini cia ndobori ĩno cirĩ kĩgera-inĩ gĩa kũiywo. No to request the county government ĩke mĩtũkĩ maũndũ marĩa mothe tũiguithanĩirie hingo ĩrĩa project ĩno yaranchagwo mekwo. Ũndũ wa mbere nĩ twaugĩte korwo na floodlights nĩ ũndũ wa security ya indo iria ciĩ harĩa. Ningĩ nĩ twaugĩte hau macini ĩrĩ na harĩa solar panel irĩ harigicĩrio wega, na ningĩ no tũrie na gĩtĩo gavana witũ wa Murang'a abandi rĩngĩ project ĩno nĩgetha project ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na ĩteithie aikari a ya Karengo. Rĩu makaire thirikari ya kaunti ya Murang'a hamwe na thirikari nene gũtigĩrĩra nĩ magĩa na maĩ matheru ma kũnyua na ma kũrĩma nĩguo thĩna ũyũ wa wagi wa maĩ ũkinye mũthia, makiuga o nĩ arĩmi. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu nĩ tũingĩre Kiambu County twĩrwo ũrĩa gũtariĩ. Aikari a itũũra Gatũndũ ya mũhuro rĩu nĩ macakaĩte nĩ wagi mũnene wa maĩ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũmagũmĩra itũũra-inĩ rĩu, rĩu makiuga atĩ makoretwo magĩthiĩ thabarĩ cia njũĩ-inĩ gwetha maĩ. Na twĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ niĩ nĩnyũrũkĩte mũgongo nĩ gũthiĩ Rwabũra kũgĩra maĩ, na kinya tũkaga tũkareherwo mbirũ, ũkareherwo mbirũ ya kuma 2,000 kinya 4,000 na gũtirĩ maĩ maingĩraga. Twĩna ruo rũingĩ mũno tondũ tũtũraga kĩanda na nĩmagĩrĩirwo tũhe maĩ, no mbirũ mona ihinda rĩa kũrehe no ũgakũhingũrĩra mĩberethi ingĩrie maĩ mũciĩ matiũkaga. Nĩ merwo nĩ mũndũ mũgĩ moke matũthondekere tap cingĩrie maĩ. Gũkĩrĩ ũguo maugĩte makoretwo makiumania kũrĩha mbirũ cia mahinda kwa mahinda makĩenda thĩna ũcio ũkinye mũthia. Twĩna thĩna mũingĩ mũno wa maĩ nĩ gũkorwo gũkũ nginya gwĩthamba, kũhũrĩra ciana nguo, thĩna nĩ mũingĩ mũno. Tũragĩra maĩ Rwabũra na mĩberethi ĩgerete gwitũ nja, no andũ a maĩ kĩrĩa mekaga no kũigĩra mbeca rĩrĩa moka gũthoma mita, ũkarigwo kĩrĩa maroka gũthoma nĩkĩo kĩ. Nĩ tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, thĩna ũyũ rĩ ũgũtũtũria nginya rĩ? No nĩ tũrenda tũmenye wega atĩrĩrĩ, tũgũthĩna nginya ihinda rĩrĩkũ na mĩberethi ĩgerete gwitũ, ti mĩberethi ĩrĩa twarĩte maĩ Nairobi ĩgerete o gwitũ, ĩgerete gwitũ, no rĩu tũkwenda tũmenye ũteithio kũrĩa ũkuma, tũgwetha ũteithio kũndũ o guothe. Ndeto kĩmũrutio kuma itũũra Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mbeũ njĩthĩ taũni-inĩ ya Thika no mathiĩte na mbere na kũruta thirikari mahĩtia nĩ ũtongoria mũru, makiuga atĩ kwa ihinda rĩrĩ matirathikĩrĩrio na atĩ ateti marongoreirie gũgakuruhania mbeũ njĩthĩ wona ithurano cia mwaka wa 2027 ciakuhĩrĩria. Ta mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ twahanire ta twatiganĩirio nĩ thirikari, no nĩ wega kuga atĩ hihi nĩ maya gũkorwo matiratũbatara kwa ihinda rĩrĩ, no coming 2027 magatũbatara gũkĩra ira. Kĩoguo nĩ wega tuge atĩ nĩ tũrerĩtwo atĩ nĩ gũgũikarwo thĩ twaranĩrie na thirikari. For sure ti atĩ nĩ kwaranĩria andũ marenda kwaranĩria, mbeũ njĩthĩ ti kwenda ĩrenda kwaranĩria na thirikari, nĩ kwenda ĩrenda ũtongoria mwega. Mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti John Wainaina akiuga atĩ mbeũ njĩthĩ mangĩhũthĩra namba ciao wega no manyite itemi nene thĩinĩ wa gĩthurano kĩu. No mangĩrũgama o marĩike na marũgame o enyewe merũgamie na mũgambo wa ũguo marauga, mena ũhoti wa gũgakorwo makiuga nũ ũgũtongoria, tondũ mbeũ njĩthĩ ti kũrĩa matarĩ athomu, nĩ aingĩ mũno nĩ athomu na andũ mena ũgĩ mũingĩ mũno, koguo mangĩhũthĩra ũgĩ ũcio wao na mahũthĩre namba ciao rĩ, no mahote gũkorwo magĩtongoria bũrũri wa Kenya. Ici nĩ ndeto Kĩmũrutio, Inooro FM Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Rĩu nĩ tũhungure Kajiado County, tũigue nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie. Rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ endia a cuma ngũrũ mwena wa Namanga kaunti-inĩ ya Kajiado gũtigĩrĩra atĩ nĩ mandĩkithia biacara ciao nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ti amwe a arĩa marakuruhanio na ũici wa cuma mwena ũyũ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ OCPD wa Namanga Hassan Elemo. Mwezi mmoja ama mbili ndio sasa tunaanza kusikia sikia tena kidogo kidogo, ndio tumeweza kuitana tuweze kuinab hii maneno tuinip in the bud kabla haijaanza kuzidi, ndio at least tuweze kufanya sub county yetu iwe salama. Tumeongea pia kuhusu maneno ya licenses. Kuna licenses ambayo zinatakikana watu wawe nayo. Vile ambayo mnajua, one, watu ya scrap metal wanatakikana kuwa na license ya scrap metal kutoka kwa scrap metal council ambayo inawaruhusu waweze kufanya hiyo biashara. Ya pili, kama ya license ya county wawe nazo, single business permit, ndio tunawahimiza waweze kukata, ndio tujue baina ambayo wachuuzi ambayo ni wa halali na wale wengine ambayo sio halali. Ndeto Kimurutio kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kirinyaga. Aikari itũra rĩa Wandino ya Njũkĩ-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ nĩ macakaĩte nĩ gũthũka kwa barabara gũkũ makiuga nginyagia matikoragwo makĩvota kumĩria mĩmera yao. Gũkũ barabara ici citũ ikwaibana ta mĩgũnda, ona ũngĩbĩtũka ũguo na mũndũ akĩthii ta thibitarĩ ikoragwo njĩ mũno, tondũ ona mũndũ no agĩre mwana na kũu barabara-inĩ. Barabara cia gũkũ gwitũ nĩ njũru mũno, tũrona ta tũtiganĩrue nĩ kaunti, tũgatiganĩrue thirikari nene, tondũ barabara cionde kwanza season ĩno ya leadership tũtirona development ona ĩmwe ĩkĩtwe kwambĩrĩria barĩa ndĩ MCA guko ngavana nginya national government nĩ matũtiganĩrie tondu barabara gũkũ ibana mũgũnda. Nĩ mugĩtwo na thengia gũkorwo mbeũ njĩthĩ nĩ ikoretwo ĩkĩrũĩra ivoto nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kũmatetera. Orage ciana citũ tondu ciana ici citũ kairarũĩra kĩboto kĩrĩa gĩ gitũ. Twĩna ruo mũno nĩ gũtuĩka atĩ maũndũ arĩa maraoraga ciana icio citũ magoka magakua, na ciana nĩ katwĩciarĩrĩte na gũtikĩo kĩratũma ciana ciũragwe nĩ maretia haki yao. Iyo twaga kũrutha magũrũ ngunia megũtũtunyangia ibande na matue bũrũri ũtokorwo nĩ wao tondũ nĩ wao. Ribotera ndeto Kĩmũrutio kuma mwena wa Njũkĩ-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Macio nĩ mũtũgũkũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Karibu sana tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ mũtuthũko wa ciama cia kĩũteti kĩrĩma-inĩ. Na ica-inĩ ikuhĩ nĩ tũkoretwo tũkĩona ciama nyingĩ irathiĩ ikĩrugũragio haha, ingĩ ikagwetwo haha, na ingĩ ona ciarugũrĩtio tene igakoma rĩu cikambia ningĩ kwarahũka. Na kaũndũ kamwe hihi kangĩkorwo gagĩcũngĩrĩra mũtuthũko wa ciama ici ciothe nĩ kũgayania uge na mũgambo wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka wa 2027. Na kĩama kĩa DCP kĩrĩa gĩtongoragio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua nĩ kĩmwe gĩa ciama iria ciumĩrĩtie na njĩra nene gĩkĩenda gũcokanĩrĩria gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩgetha gĩkagĩa na mũgambo ũmwe hĩndĩ ya ithurano cia mwaka wa 2027. Na ũngĩririkana hĩndĩ ya ithurano iria twĩrĩga cia 2022, Kĩama kĩa UDA nĩkĩo kĩarĩ na uge mũnene gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, na ona gũtuĩka tiatongoragio nĩ mũndũ wa kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya, mũnini wa president hĩndĩ ĩyo Rigathĩ wa Gachagua nĩ aiguithirie aikari a gĩtarũ kĩa Mount Kenya manyite kĩama kĩu mbaru na akĩmera kĩu nĩkĩo kĩama kĩanyu, na twĩna share nyingĩ mũno kĩama-inĩ gĩkĩ, na akĩmera ingĩrai tũingĩre nakĩo thirikari-inĩ. No nĩ he kaũndũ augire kamwe kamakagia andũ aingĩ mũno taniĩ, mbere ona ya ithurano icio. Nĩ augaga nĩ marathiũrũrũka matũra marĩa mangĩ mena President William Ruto na magathiĩ makĩandĩkanagĩra ngirimiti na ndũrĩrĩ iria ingĩ kana na regions iria ingĩ. No akiuga we arĩ ta mũtongoria wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya ndonire harĩ na bata wa gũkorwo makĩandĩkanĩra ũndũ o wothe, nĩ tondũ kĩama kĩu kĩa UDA nĩkĩo kĩama kĩa aikari a gĩtarũ kĩu kĩa Mount Kenya, noguo gũtirĩ hĩndĩ kĩngĩũka gũtuĩke nĩ kĩaga kũmahingĩria maũndũ marĩa kĩeranĩire hĩndĩ ĩyo ya campaign. No na mĩaka 2 ĩtanathira gũkĩambia tũkĩona thigithigi na macũngĩrĩra, agĩcoka akĩhagũrwo kuma thirikari-inĩ, na nĩ akiumire thirikari-inĩ arĩ na marũrũ maingĩ. Na thutha wa gũikaranga nĩguo acokire akĩrugũria kĩama gĩkĩ kĩa DCP kĩrĩa gĩkoretwo atongoria ake magĩthiũrũrũka matũũra-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ magĩkĩhũragĩra ndebe, arongoreirie gũtigĩrĩra atĩ wa mbere nĩ kĩahanda mĩri yakĩo wega gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, na to ũguo tu nĩ kĩahota kũhanda mĩri yakĩo ona ituri ingĩ cia bũrũri, nĩgetha gĩtikae kuoneka tarĩ kĩama gĩa gĩtarũ kĩa Mount Kenya kĩrĩ gika, ĩndĩ gĩkorwo gĩkĩrĩ kĩama kĩa gĩtarũ kĩa bũrũri wothe, atĩ no kĩrũgamie atongoria itarũ-inĩ ciothe cia bũrũri ũyũ. Haya, no ũngĩrora hamwe na kĩama kĩu kĩa Gachagua kĩa DCP, kũrĩ na ciama ingĩ ikoretwo gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, na kũrĩ na ingĩ ona tũraigua cia ngunyanga no ũguo no ikũrugũrio, tondũ nĩ ũthikagĩrĩria ũguo ũkaigua cia ngunyanga no ũkaigua ĩhĩ, ona nga mũmbunge wa kũrĩa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba ahota gũka aume na kĩama gĩake, ũkaigua ĩhĩ, ona kwahota gwathiĩ ũguo ũigue Ndĩndĩ Nyoro wa kũrĩa Kĩharũ ona akĩhota kuma na kĩama gĩake. No icio nĩ cia ngunyangano, icio ti ndeto confirmed. No iria ciĩho nĩ atĩ hamwe na kĩama gĩkĩ kĩa DCP kĩa Rigathĩ wa Gachagua, kũrĩ na kĩama kĩa UDA tondũ gĩkĩrĩ ona uge gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, amu kĩrĩ na ambunge arĩa mathurirwo kana atongoria arĩa mathurirwo na tigiti wakĩo, na ona mũikarĩri gĩtĩ wakĩo akoragwo wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya gavana kũrĩa Embu mũtumia atĩ Cecily Mbarire. Ũguo kĩama kĩu kĩrĩ ona kauge kana kĩrĩ ona share ya aikia kura gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Hamwe na UDA twĩna kĩama kĩngĩ kĩa Jubilee. Kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee nĩkĩo kĩahotanire ithurano cia mwaka wa 2017 hĩndĩ ĩrĩa president wa kana president mũhurũku wĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta amathaga itĩna rĩake rĩa kerĩ rĩa gũtongoria bũrũri ũyũ. Kĩama kĩu kĩrĩ o kuo, nĩ gĩkoretwo kĩgũmĩirwo nĩ ngucanio kwa ihinda thutha kana gĩtiribũ kĩu gĩa ithurano, no rĩu ngucanio icio nĩ ciĩrĩga gũtuithanio na kĩama gĩgĩcokerio ene. Kĩrĩ o kuo na nĩkĩo kĩama kĩrĩa hihi tũngiuga kĩna ambunge aingĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya, na gĩtongoragio nĩ SG Jeremiah Kioni. Hamwe na kĩama kĩu kĩa Jubilee tũrĩ na kĩama gĩa TSP kĩrĩa gĩtongoragio nĩ mũmbunge wa Laikipia East Mwangi Kĩonjũrĩ. Oho tũrĩ na kĩama ta gĩa TND nakĩo gĩtongoragio nĩ mũhũri biacara Thuo Mathenge, na harĩ ona kĩama, harĩ ona ciama ingĩ ta PNU, chama cha kazi kĩa ũrĩa warĩ minister wa iganda na wonjoria Moses Kuria, hamwe na ciama ingĩ, na ona gavana wa kũrĩa Meru, ũrĩa warĩ gavana wa kũrĩa Meru Kawĩra Mwangaza, ũrĩa wĩrĩga kũhagũrwo nake nĩerĩga kũrugũria kĩama gĩake. Ũguo kwĩna makĩria ma ciama 10 as we speak, na nĩ tũratanya ona ingĩ nĩ cigũka. Noguo nĩ kuga tũkiuga nĩ tũkinye ithurano twagwakora tũrĩ na ciama makĩria ma kĩbaũ. Hihi ciama icio cingĩaga gũthondeka alliance ĩmwe inyitane ituĩke cikũrũgamia andũ arĩa marahũranĩra iturwa kũringana na kũrĩa kĩama kĩna uge mũnene, no akorwo arĩ rungu rwa iburi fulani, no iteithie mũno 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 andũ arĩa marenda kũharagania kĩrĩma, kuona kamweke kega, nĩ tondũ magathi marũgamie atongoria o twama tũu tuothe tũrũgamie atongoria nginya ma president, nĩgetha kura icio icucangwo ithire, ituĩke icere na ciage kĩene. Gũkĩrĩ ũguo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti, nĩ egũkorwo agĩfanya mambo Kĩnuthia. Mwandĩki witũ Sam Njũgũna nĩ egũkorwo akĩtũrehera nĩgetha atuĩke kĩũteti rĩ, ĩkũ affect ithurano cia 2027 na njĩra ĩrĩkũ, nĩ gũteithia ĩ kana